ohanini Okire murani sawa to ndiri no choice igi ndiri na option ngimwira gura ngithie hau keno ndi hau keno niguo gucemania na bwana number 2 haya mwasamania tea a dream husband na miaka yakwa 40 njoke nditigirie uyu maheni ningi inde ndamuririe are you married kijira no kimenya ha agora gukenia ate wale mufataru tegoria ni miaka 40 na nduri na mundu akoaje siku hizi so ni mokire muno ona uhiki ucio wekirwo na Sunday no ni waiyuririe uguo andu ni mokire ndiamonire ona umuthi uyu ni ndigicamania na andu ao gwire ni aya tiga nyina wao ni manga ino no hena sister ciake moke muhurwo bisa makoragwo murimo ndaiguire makoragwo murimo na nĩ igana akiuga nĩ igana I tell you ndioi nawe niki serious ni wendo kitu ti wendo ntakuhikika ndigetho njitagwo Mr Mrs na ndoya moko iguru ngiuga sifiwe bwana ngoneka ndina ringi haha na nginya ringi ono ndagurite cieri nireke ngwire ti uhoro Ngai no mwega. This is another big mistake that I've committed in my life. Odo jiguaga korwo mundu ni acokagia muturire wake thutha heka maisha igieris na nikau here is the husband hau ni twaingatwo twathie kuu kungi guess twathire kuu kwa my sister mwena turire we nikindi Ngai I thank God ndu no wigirire mundu mwigirire igenya I thank God ndu muthuri wa my sister tondu muthenya umwe okire akembete kimenya I will deal with these people perpendicularly. Rucini rwega miaraho miega hwaini mwega good morning ino ni umiriria show njitagwo Sandy Muigai wanyona ukamenya he mugeni woka studio na nitwendete ageni muno tondu na murembo haha anjira miaka yake ona ndungikiuga ni uria Ngai amutugite kwa ikare hau ni ndirameka introduction nigetha tugeithie ne tambruki agitwire atiriri aumire ku rucini rwa umuthi na tugakena muno ni undu wa we witikirite subscribe thiini wa channel ya Umiriria Show inyu mutwandikagira message inyu mulaikaga ng'ano citu inyu na mushareaga ne ngatho kuikara hau tugika show karibu sana asante kwa Umiriria Show tenda witambrukie ati Daisy no Karuga ni wega muno Sandy ni kunjita guku Umiriria Show tondu uguo niguo njikaga wira wa kumiriria andu niguo wira ucio muno nyendete gwika ni undu uria wikaga kuma ngoro-ini yaku utathomeire utarihitwo ni mundu undu ucio umaga na thiini o ta uria maandiko maugaga out of the fullness of the heart the mouth speaketh koguo ndi mukenu muno ni guka guku Umiriria Show na maritwa makwa ni Mary Ann Wambui Karuga no maritwa maria me social media ni Daisy Karuga na Daisy wetu. Wow, karibu sana. Asante. Kwa Umiriria Show. Hii mirere yaku no tuhutirie hanini tuthiete nginya rugano-ini. Wow. Jeritwo ndi mwana wa gatatu hari ciana 4 ni muthuri late wetagwo Frederick TV Karuga na my mom etagwo Susan Nyambura Karuga. Ni mwana wa gatatu. Wow. Tureire tu atatu. Ndehaga Nyambura muno. Tureire tu atatu na mwana kiomwe. Okay. Riu tucereirwo itura ritagwo Pilot Thika. Na tugithomerwo kuo ithuĩ tũrĩ azaliwa no tuge ũguo tugithomerwo kuo koguo mũndũ ũrĩa waumaga Gwitu ri aumaga ugathii kuhika kana ugathii wira okuu tutiumete ona riu Gwitu ni nyumite muno ngauma Thika ngathii kundu gwitagwo Juja otherwise acio angĩ othe mari Thika koguo ngirikia guthoma ngikinya form 4 kuria mamu itu arutaga wira ri ni kundu gwetagwo Nampak hindi yo gwetagwo Metal Box no tha ici nyonaga ta gwitagwo Nampak na twarikia mamu itu ndai no hoti munene wa gututhomithia koguo aguthomithia wakinya form 4
akwiraga wibange gutire horo wa college uti kwarĩria horo wa college kana ki we ni wa guthomithia riu ona gata ena graduate nyumba na riu kuma tene kana ukiambiriria ri ndari o mwana wendete gwicariria koguo ona to ndaigatagirwo school fees muno ringi ni ndakoraga ngithie ngandikwo handu ka tukaine ngaruta wira ngacoka cukuru koguo riu ndarikia ri ni ndetheirwo kibarua kuma mwitu rutaga wira meitaga twetagwo cashews riu kutuikiruta wira o kou kamuira ndutite wira ringi ruta muthuri kuo uria ni ithe wa mwana wakwa hindi yo ari supervisor kou na kemami ari o labor o kou na ithu twakirio cashews riu mamitu ngiuma kou ri ndaumire riu na muthuri ucio ngambiriria maisha makuhika niwe wakuruta Thika ona turi o Thika ona maikaro Thika riu ikaraga kundu gwetagwo Makongeni riu tugikienda no uguo ringi ri ngeigua ndarwara ngeigua akindwara thibitari akirwo ihi madamu ri ena nda riu ni ngirira tondu uguo tiguo wari mubango wakwa na tiguo ndeciragia no mibango ya mundu na Ngai ni tofauti riu ngimwira atiriri nie ni njiguaga andu mathiaga kundu anga mwana agekwa akinjiraca riu nie idea yakwa yari nie am not ready kugia mwana na kuhika no we akinjira ihi miaka yake ni yakinyite ya kuhikania koguo we nionire ni ona mutumia aikinjira ihi ukagwakwa waciara mwana ri we ni ugacoka kwanyu na reke ngwire kanua ke hinya Sunday tondu uguo niguo gwathire ni ndathire ntugikarania ta muthuri na mutumia no ndina ndaciara kana gakwa ri ndina wiki imwe ngomete ku riu no amenya mutumia muiritu aciara uguo nginya kuwoke koragwo ari thina koguo tondie kiro cesarean ndacarire no delivery riu ndikomete ku ri hari muiritu wokire akiringaringa gate twaikaraga thiko icio hindi o gutiari nyumba ici nyingi flats kwari on compound twaikaraga nyumba ina gate kundu gwaku kwa guthaguthwo ri ni wokuhingura one time he mutumia waringire murango akingira agiuka marieri na kana maigwa riu ni ndi bedroom ndirahota nginya kuma mwiritu cio ndari nake wa wira ri ari house girl wakwa no ari cousin yakwa agiuka akinjira kwina ageni ni maingira na marauga marenda baba Steve Gimera no wega okonu wa marenda rireke maikare ha maika aritu magikara gugituka na hindi yo ri ni twari na thimu ya nyumba ici cietagwo landline cia Telcom koguo ni ndeciragia atiriri korwo hau mundu wa na ihenya ni angihurire thimu tondu iri oha ndahurire thimu na ndokire ona gukirugwo no ni ndaugire andu acio matikaheo irio he handu hakinyire ati ndukumoria ati muramwendera ki tondu ni mutu ndirahota ona kuma hari oriri-ini bedroom ndirahota kuma na riu kawaida wakwa riu ni ndire mundu wa gucharge marenda muthuri wako na no igwa nginya bado ndiro wa muhikano wa miaka 22 riu na plus riu uria ngwiciria nie njikitwo wiring ri ndire wa maharanio macio arafu ndieciragia uru kuringana na mundu ucio uria ndamwiri ndingiamwiciriirie uru riu ni magikarire na gugituka nginya thaa thita igikinya cio tuko nginya thaa 7 nginya 8 na tugikoma ni marara ni mundu ni okire ngotuko ito ino tuko wa thaa cigana na riu my cousin ucio toru sitting yari haha bedroom yake yari hau thutha akinjira ni araigua makimwira atiriri huyu mtoto ni wake wamemletea ati na kana kaure no kanini no ngwicia kari gakurugukira gakwa riu akenda wiki imwe thura ni uraona ni ndirauma ona ndiramona riu ni ndiraheo report ni uyu house girl akinjira ni marera naye mtoto ni wako uyu akauga si wangu ni wako si wangu na kendokire nginya na bedroom riu gwake akiru thaa 11 niguo okire gwithamba acenjie nguo athiwira na ndajaririe agithamba agikira nguo akiuma iritu ari makiona he uyu ningi atutige guku na turatindire guku na tutinona mundu gutwariria neke ithuetu maumanirie nake o makibicanaga uguo mabicanaga uhoro ucio githira uguo ona gutire mundu uri wawaririria nginya muthi uyu no nani hau ni ndatuire na ngoro yakwa haha hatire
hati muthuri agiko mundu ndagihota utuhe security arekire thu yume kuria yumire yatukora nyumba yagiko ni muguruki okia tutemangire nyumba na no igwa hindi ondia hota gwika toko no ire tumagekirio thuthuria gubuata kuria ikaraga maybe ya ona nĩ moĩ to no aigua ithuĩ ũrĩa twahikania na mũndũ ũyũ tutiuma tuhikanie nĩ ndamwĩra nĩguo toko ndaceraga nao magacera ya nĩ ndaceraga na ti mahĩtia tondũ kamũira mũndũ rũmĩ ahikanie ka mũtumia ahikanĩtie rĩ athuraga gatagatĩ-inĩ koguo nĩ agakwĩra ũrĩa atĩ nĩ ndĩrahikanirie na ngwĩciria nĩ amũheaga tokens getha ndakamũgie oka kũrĩa arutaga wĩra kamũra wa shika hizi pesa uwe ũrĩa ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa wahikanirie akĩona mahũthĩro nĩ maingĩha gwake rĩ ngwĩciria kĩanjia kũremwo na kĩo akĩmũthreaten tondũ nĩ mũndũ mũmbe nake atarĩ haro nĩ mũndũ mũhoreri ngwĩciria threat yo rĩa ĩkĩmũkĩria hinya na akĩona kamũthuri gaka ngĩko kahana ũguo ona gwako no thi nĩ mũthuri ũrĩkũ wĩna hakiri ciake njega ithano gwake kũngĩthio nĩ mũirĩtu na hagĩke kuo na ikare thĩ ũmũthĩ ũyũ okorwo na kairĩtu nĩ gakichwa no nyũmba ciene itikanyanga goro ũguo ndũĩ kana mwana arĩ wa mũthuri nĩwe no amenya wĩ kwene ũrathi kwene onake arĩ daring koguo rĩ na niĩ rĩu ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ ona ũyũ rĩ nĩ aga gũtũhe security ũyũ one daring one kichwa ngumu rĩ we nĩwe mũthuri wagĩrĩirwo nĩ gũhe security andũ aku kaba mũrũĩre na kũu bara ethirĩre na kũu tũkũgĩrage borithi ũkĩmagiria gũka nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩagũtambũrire ndĩmwĩke ũguo no rĩu kũreka thũ ciũkire o hau ngĩmenya haha rĩu ũthiaga wĩra rũcinĩ ngamũhũrĩra thimũ ngamũruma ngamũra tutabadilisha na nivae trouser uvae skati rĩu hau nĩ meciria makwa makĩambĩrĩria kuona mũndũ ũyũ angatimwe tondũ waigua nani rĩu kana gakwa no kanini rĩu ndamũmenera hau rĩ kĩhiko kĩu gĩtiaikarire wega nĩathire ũguo rĩu nani ngĩambagĩria kũmũruma kũmũira angĩkorwo nĩ egũkĩhotwo nĩ atumia nja nĩetĩkĩrire atĩrĩrĩ mũtwe na mũirĩtu ũcio na rĩu nĩtwatiganire na rĩu maidia arauga mtoto ũcio wake nona nĩaretetera no rĩu we ndĩrakwĩra gacĩra gagũkinyania mũndũ nĩ egũka gwaku rĩ njika nĩ ũrona mbica ĩyo rĩu hau rĩ nĩho ndaiguire rĩu nĩ mũndũ ũyũ ti wa marũgendo-inĩ na ngĩtua na ngoro yakwa rĩu haha hatirĩ kĩhiko koguo gũkĩambĩrĩria kũgĩa na pressure ma stress na rĩu niĩ kaũndũ gaka ga kwĩnyihia na gũthaitha mũndũ rĩ na no amenya arũme ona makũhĩtĩirie endaga ũnyihe na ũmũthaithe nona rĩu nani kaũndũ kau ndiakahotire gwĩka ga kũmũthaitha kana ndiarĩ na wendo wa gũthondeka kĩhiko kĩu gĩtũre koguo nĩ ndakĩrekereirie no rĩu kũringana na ũrĩa nyonete na athire nginya na mwana wake ũyũ waku athire nginya na mwana wake wa mĩaka ĩna 4 years ngĩgeria kũmũia tondũ niĩ ndapressagwo nĩ my mom akanjĩra mũtumia mũgĩkũyũ ndateaga mwana ũgĩgatua itua rĩa gũthiĩ rĩ kana gũtigana rĩ mwana rĩ how old 4 years kuma scenario irĩtu nĩwagĩikarangire na nona rĩu ũraikara na ngoro yaku ndĩrĩ kĩhiko-inĩ koguo no ũbangĩte no gĩgathira ona ndũrĩ na wĩra wakĩo koguo nĩ ndamũpressire mũno naniĩ ngaigua oneka wega ndirawona oneka atĩ ndirona tondũ nĩ athuri arĩa very responsible nĩ akũigĩire wĩra na nĩ ũradu very well ndagakũria ciringi yaku ĩkũ nĩ ekũrĩha nyũmba agũre irio rĩu ũmũthĩ ũyũ kũringana na ũrĩa nyonaga andũ arĩa marahikania thaa ici rĩ na maraikara rĩ nĩ nyonaga mũthuri ũrĩa korwo ndamũkirĩrĩirie rĩ arĩ mwega ngwendaga gũkũria atĩ korwo nĩ rĩu atumia arĩa me thikũ ici nĩo mararora athuri ao ũgakora mũndũ ena mũthuri ndararĩha rĩu nĩ ũrimũ ndĩrakwĩra ũcio ũrimũ rĩu ko maũndũ nĩ macokagio thutha rĩ ucio muthuri akĩrĩ number 1 ucio muthuri akĩrĩ number 1 gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta mũthuri gũkwendera ciana ona gũkwendera mwana ti gwĩtua ona agĩgũtunya ndanagũtunya akũherithie agĩkũyũ aingĩ matunyaga mũndũ mwana akũherithie na agũcambithie atĩ ndũĩ kũrera mwana no yo intention yake ndĩarĩ ũguo intention yake yarĩ mwana wake kũmwenda athiĩ akamũthomithie na nĩ akĩmũthomithirie na magĩtũra no nyina wa mũndũ nake no
no mwana no agoka matura mĩaka igana kone hĩndĩ ya social media rĩu ingĩokĩte gũkũ ũnirijaga Nyoire mtoto mwana. rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca wĩiguagwo na mwathi gwa cibũ na mwathi borithi mũndũ ũrĩa wĩna mbeca niwe wĩiguagwo koguo kana nĩ gagĩthire nake na igathomithia harĩa agathomithirie gagĩkinya na nĩ mũndũ mwega na nĩ mũthuri ona rĩu nake nĩ atuĩkĩte mũthuri mwega rĩu kĩhiko kĩu gĩkĩamba gĩgĩthira ũguo no niĩ ngĩgĩtigwo na wĩra wakwa na yarĩ salon rĩtwa rĩrĩ Daisy niwe waheire rĩu mũkĩenda no ũguo mũtikĩheanaga marĩtwa rĩu hĩndĩ ĩyo tũtietanaga mbĩ mũndũ agũcagũragĩra rĩtwa no acagũrĩire rĩtwa rĩega rĩarũmire biũ tũkĩiga salon yetagwo Daisy Beauty Parlor rĩu ona andũ aingĩ mũno matiũĩ njĩtagwo Marian moĩ njĩtagwo Daisy ndona marĩtwa mangĩ ndarĩonaga Daisy wanjĩ njĩtagwo Daisy tondũ twaigire salon kũu naked do very well very na mwatigana ndegũkũharaganĩria nĩ mũndũ ũtarĩ ũru nĩkĩo ndĩrakwĩra ũmũthĩ ũyũ kũringana arabu mũndũ ũcio agũkuĩra mwana agũtiga wĩika athiĩ agathomithie mwana na nĩ aramenya wĩna wĩra no ũrere mwana ndĩrakwĩra andũ thacio ingĩ thĩ ĩno ihinda tũrĩ thaa ici nyonaga mũndũ agĩtwarwo atĩ igoti-inĩ atĩ arere mwana wake atĩ tulipie nyumba nĩwe nĩ athire na wake na hau nĩho njugaga ona kana arĩ na mahĩtia maigana atĩa rĩ nĩ ũndũ wa kwenda mwana ũcio rĩ mahĩtia macio ndatharirie mahĩtia macio nĩ ndatharirie niĩ rĩu ngĩtuĩka rĩu ngĩtua rĩu niĩ kaba ingĩarũgamirie mũciĩ ũrĩkũ kaba ingĩarũgamirie mũciĩ nĩekũhikania nĩ ekũhikania no onake no kĩamũrambire ona ahikania rĩu rĩ ngwĩciria he kaũndũ Ngai akoragwo ũthondekete kauga ũyũ nĩ ũyũ na rĩrĩa magatigana we ndũgathiĩ wega no tondũ wa pride na kĩ na hatred mũkaremwo nĩ gũcokanwo rĩngĩ mũiguithanie rĩu rĩ kĩu gĩgĩthire na wĩra ũgĩthiĩ na mbere na wĩra ndĩrakwĩra warĩ mwega ndĩna wĩra ũcio nĩ ndakĩire mamu witũ kanyũmba atũire mamu witũ ndiakwĩra ndarĩ mwega biũ financially no nĩ athũkũmaga na nĩ atũrĩhagĩra thukuru tũrĩana na hĩndĩ mwe twathoma ithuothe rĩ bado thĩna wake anga ndwathirire tondũ no wanjĩraga wambui ndĩhĩra nyũmba landlord nĩ arangia mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ githĩ waritaya andũ agũrire kĩai tũthiĩ tũmenye ũrĩa tũngĩka tũgĩthiĩ na tũgĩaka o kanyũmba njigua mũgĩgetaga class gathukuru kana class waingĩra ũguo on your left there's a room on your right there's a room no yarĩ njega gũkĩra gũtindaga akĩingatithio nĩ malandlord akĩgĩthiĩ kũu na ngĩciria ndĩmũgũrĩre kamũgombo kau rĩ gatiaikarire tondũ haha ndamwakĩra na ndarĩkia rĩ wĩra wakwa nĩ wanjia gũthũka na before ũthũke rĩ niĩ nĩ ndarotaga ngĩhakwo nĩ mũndũ kĩahũthĩre rĩtwa ũkĩnjuge ũguo tondũ nĩguo mapupu njĩkĩrĩte nguo ciakwa ũguo na kagoti rĩ ngonaga mũndũ arahaka mapupu kĩroto-inĩ na nĩ ngoya ngaita kana ngamũcokeria ngokĩra makite na ngatindaga mũthenya mũgima ngĩthumbũrwo nĩ ũndũ ũcio kĩroto kĩu nĩ ndarotire maita matatũ wiki ĩmwe mũndũ nĩ ũrona no nĩ mũndũ ũkũmenya ti mũndũ ndĩramenya kĩroto-inĩ rĩrĩa rĩngĩ ũgekora wĩthĩka taũni ũrateng'erio nĩ mĩkora nĩ mĩgũrũki andũ agũrũki rĩu ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire ningĩ ngũcia Ngai nowe yanjaragĩria endaga kũnjĩra ũndũ na niĩ ndiranyi maandĩko maugaga thĩinĩ wa Job 33 atĩ Ngai nĩ akwaragĩria rita rĩmwe akwarĩria kerĩ rĩa gatatũ aitha ũgakoma agagũkomia ũgakoma toro agakwarĩria na kĩroto agakũiguithia guoya one kana pride yaku nĩ ĩgũcuka agũteithie kwaga ũguo maandĩko marauga nĩ akũrwaragia ũkarwara wona irio ũguo ndũngĩenda gũcirĩa okorwo nĩ nyama choma ĩrĩa andũ mendete wamĩona ũguo kaugaga staki atĩ Ngai akoragwo agĩgwĩka ũguo wĩ hakuhĩ gũkua hangiumĩra mũraika maandĩko marauga mũraika ũmwe thĩinĩ wa araika makiri angiumĩra ũmwe tu auge nĩ nyonete kĩhonia kĩa mũndũ ũyũ ndagakue rekei atũre hau nĩho ũkoraga rĩu nĩwona rĩu ta ithuĩ tũgereire mathĩna tũgacoka rĩu tũkambagĩrĩria kuga Ngai nĩ atũhonokirie tũtiakuire rĩu nĩ kũrĩ andũ angĩ ũngĩkora kwĩre niĩ ndarwarĩte ndarĩ wa gũkua Ngai akĩhonokia ũhoro ũcio wĩ maandĩko-inĩ atĩ nĩ Ngai ũgũkinyagia hau one kana nĩ ũkwĩrira one kana nĩ ũkũhingũka maitho
wone njĩra ĩyo ũgerete rĩ ti njega tondũ maita maingĩ ona maũndũ marĩa mangĩ tũgeragĩra mangĩ nĩ mehia maitũ mangĩ nĩ macĩrĩ itũ mengĩ no kũrogota gũkũ bara and because of gũikara maica ma don't care rĩ ũgakorwo na ndũrerira mehia maku na Ngai nĩ arenda wĩrire rĩu hau kĩroto kĩu nĩkĩo gĩgĩthumbũra mũno nginya ngĩũria ndera mami witũ rĩ ithiĩ nyumĩte family ta believe in witchcraft na bado they believe in prophets totaru no kuri family taru ona ni story ciakwa ndaheana kuria TikTok ya Daisy wetu ri ukoraga mundu agiuka inbox akanjira kana ndina pastor Joy agimuhoera riu na nie ona tondu ndiho nie ndathire tu kanitha imwe ya kuhoyerwo kuu na ti ati ni gucaria ndacaririe ati ndathi gwetha solution no mundu wandwarire kuu riu ma andu agwitu ti andu metikitie na fee ati ugukora tunyitanite twarora witeithie kwina munabii mwega muno wina gicicio githeru muno tutirie a maundu macio na tutirie a kwa wachawi tiga kuwika kuwitikia mami tuuga unyitaga aria mawitikitie na mau practiceaga uguo nona riu nie ndi hau gatagati matigwitikia prophets kana hunjia tiocia nĩ magwĩtĩkia hunjia to nĩ ahonokinie tigĩri Ngai onao enyewe no ngĩarigwo metĩkĩtie kĩ onao enyewe nĩ ndungata cia Ngai tondũ ũrĩa mũndũ arota rũcinĩ no akwĩre na kũhanĩke rũciũ no rĩu tũtirĩ andũ arĩa gũtinda ũgĩbuata atĩ ndĩraiguire mũhunjia gũtengerera those prophets atĩ ndĩraiguire mũhunjia mũna ena gĩcicio no menya nĩ thikũ ici andũ njĩra nĩyo totaru ni ona mwana wakwa athi guthoma ni ambiriirie kukaga ahinga cukuru ri kwi atumia moka makanjira ati ndirekire atia mwana wakwa arambiriirie guthomithagio nona kritira muthomithia riu mageciria hi hari undu ndekire riu ni kana ni njui mundu kwa fida ngimura hata mimi nijaribu hata fida nikajaribu kila mahali wewe wachiria Mungu na kama uko na pesa ya kupeleka mtu kwa kotini nunulie mtoto wako chakula na mkule mtosheke tona ni gutiro ndu ingiuga ndekire wicie ni Ngai warorire maica makwa haria mbere uria maguikara akinjiguira tha akiona mwana uyu athi na mundu uyu to Ngai nyonire mundu uyu ri ka wilderness gake ka mbeca tiko rutaga kwa riu ri kiroto ri ngiona riu mami ndendeithia Ngai akindu mahe muiritu ni ngenete ni muturire wakwa uri uthiite tondu Ngai arekaga ngwire moko-ini maria magirire ndari ana otoguo Gwitu tutatengeraga kwa nabii kana kwa rogire ndarekire ngana camania na andu akundu aranjira iriku cia kunjira reke tugamenya niki ngira muiritu umwe akinjira hiyo kuota hivyo sio vizuri akinjira uliza mama yangu mamu wao wale wa redeemed ngithi kwe mamu wao akinjira uguo ti wega akinjira niki kirathi na mbere na muturire waku ngimuroma thina maria ma kawaida ma mbeca akinjira thina ucio ti kawaida ithe ndurarihaga nyumba wega na biashara thina ucio ti kawaida akihe namba ya mundu etagwo Pastor Sigel na ni ahurukire athi na mbere na kuhuruka thayo akinjira Rongai yes akinjira pastor Gwitu pastor ni aroka Pastor Sigel ni aroka Gwitu revival meetings kena namba icio muhu ndanjirie ni aroka ni anjirie muhurire egutaurira kiroto na kwire niki ngikimuhurira to undu ucio no igwa ni wathumburite muno ngimuhurira akinjira ona ndugatindi ukimaka ni turoka revival meetings Thika Redeemed Gospel Church ngimbara no problem agiuka riu akihunjeni ona ndirenda kuigwa mahunjio ni ndirenda kwirwa atiriri what happened ni nini hujia bawo we njira kiroto giki na tondu andu othe ndiramera ukona makimaka na mundu akanjurira akanjeherera tigo mutumia umwe ndirikanaga wari wa Catholic Church na ni ari murata wa mami miaka mingi nake ni akoretwo kwina mathina maingi muno na ni amenyete gacira kau gaguthia kwi father hindio he mafather maumirite makahoera mundu maundu make makagira etagwo mama George akinjira wa boy ugoka rucio father muna ni aroka gwakwa ni ngithie akihudumira andu akinya hari ni akimwira mutumia ucio Beatrice uyu uri ukamurehe ndikara kugwa thiago kwarire muru ukamurehe ku na horo ucio githira no igwa ni ona ndiratindanira ndiathire riu haha ni twacamania na Pastor Sigel ahunjia revival ndathi revivals daily ndiraigua uria arauga
ni ndiranyita ona hanini ndirenda njigue nĩ atĩ ũguo marenda kũnjĩra ũhoro wa dream na mandaũrĩre na mahoere ũhoro ũcio ũcoke thutha wakwa tondũ ũguo nĩ ũhoro ũrathumbũra tondũ ona ndarota ũguo rĩ no ndĩracoka kũu kĩroto-inĩ ngarota thiĩte saluni yakwa ngakora ndirĩ kĩndũ na yarĩ ngumo na we were doing well ngakora ndirĩ kĩndũ ĩhakĩtwo rangi wa white njũragie kamakĩire matiga gũkũ gwĩ gũtheru atĩa mugambo ũngĩ ũkanjĩra atĩ na indo ciaku itirĩ kũnene cirĩ ona haha thutha kana kora hamire na ndũĩ ene rĩu rĩ cigeroka arĩa kĩhunjia ndigũkua ngoro kĩhunjia arĩkia nĩgetha arĩkie mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ akiuga atĩrĩrĩ niĩ harĩ hĩndĩ mũtumia wakwa ndoteire nikipa kwa kinyesi na hiyo ni kumaanisha nita makaũrĩa rimwe ndoraga thutha ũguo ũkona ũrĩa Ngai anyendete hiyo ni kumaanisha kuna mtu anataka kunimaliza na amalize kanisa. Huo ngimenya hii ukiri mũndũ ũrenda kunina anjũria ki ni nini sasa ananiuliza rĩu ngĩigua nĩ ndĩrenda kũmenya makĩria akĩrĩkia mũthenya wa mũico na ndũkũmwĩrĩte ona ndũrĩ mũtirĩ mũronana ndĩraigua ngoro yakwa na ndĩrathi mahunjio ona marahunjia ndĩraigua ũrĩa marahunjia ni tondũ niĩ ona bata wakwa ti mahunjio macio ndirĩ na wĩra wa mahunjio ndĩ mũthenya wa mũico nĩgetha aroke gũthiĩ rĩu nĩguo ugire ũguo na akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda kũmuona one on one andĩkithie rĩtwa rĩake ningĩ andĩkithie rĩtwa na ngĩthiĩ na harĩa ndathire ngĩmakora mũtumia na mũthuri maikarĩte hau makĩnjũria nĩ atĩa ngĩmera niĩ kĩroto kĩu akĩnjũra araruta wĩra ũrĩkũ ngĩmera ndĩna saluni no nĩ ndĩrenda kũmĩendia salon ĩyo yarĩ njega nda partition ndekĩrĩte upstairs ndarĩ na muoroto wa gũkorwo na igacukuru ya beauty koguo nĩ nyũmba nda partition wega mũno yarĩ nginya na wabici ndarĩ na wabici gakwa o toguo ndĩrakũra ndĩ mũndũ talented hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ nginya na computer na eno yako print ĩtagwo printer itarĩ ndathiĩ cukuru gwĩka maũndũ macio ma computer ndarĩ na computer yakwa na ndarĩ na web yetagwo salondaisy@skyweb.co.ke wow ndĩrakwĩra andũ nĩ mokaga makanyandĩkĩra email tũgatũma marũa magoka rũciũ kurora kama marũa nĩmacokirio no ko nĩmacokirio rĩ ngũma print ndĩmekĩre bahasha we woka rĩ ũgũkora marũa maku mandĩkĩtwo Sunday ndakũnengera marũa ũkandĩha ta makora ndarĩ na kĩoneki ngoma rotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu rĩ niĩ ngĩkĩ salon sigel ndiakĩmuona niakĩnjĩra salon unataka kuuza hiyo sio mapenzi ya Mungu hiyo ni uchawi ngemwĩra mama yangu anasemaga hakuna uchawi akĩnjĩra wewe madam utakufa na uchawi ukisema hakuna uchawi kuna mtu anataka uishe na ile umaskini amekutumia utakuja kuwa maskini utauza mpaka mavazi yako yote fanya hivi funga siku 3 ukuje Ngong kwari Ngong kana Rugai ukuje huko sisi hatufungage kanisa tukuombe na wewe mwenyewe ujiombee huko noigwa mundu ucio ndarĩ mbeca ajetia takimake ndiathire nĩ waigua kĩroto gĩkĩ mandĩko marauga atĩ Ngai akũiguithagia guoya one kana nĩ ũgũtigana na pride ĩrĩa wĩnayo now you are so proud akũhonokie tiga gũkũ guothe hinge biashara yakwa na hana police station ĩrĩa kuna the business was good it was doing good very well yarĩ njega ngĩmwĩkĩra mathabu ngĩona mũhunjia kũrĩa thikũ 3 na salon thikũ ici we kaba ingĩathire thikũ icio 3 we nĩ wambigua nĩ anjĩra ũguo na thiĩ na macoka kwao is late now ahũrirwo rithathi hĩndĩ ya banana na orange rĩu rĩ nĩ ndiathire ngiuga pana no noigua rĩu nĩ nderwo ma Ngai nĩ atũma njĩrwo ma ĩrĩa ndĩrendaga kũrĩa ndĩtwarana nayo shauri yako kandirĩ kaba ingĩathire noigua nderĩtwo hinge wĩra wakwa thikũ 3 thiĩ Ngong na makanjĩra matihingaga kanitha thiĩ ndĩhoere na nĩ mekũndeithĩrĩria na ndanjĩtirie kĩndũ onaki no rĩu otorĩa ngwĩrire harĩa mandĩko-inĩ maugĩte atĩrĩrĩ Ngai akwaragĩria agakũguoyohia getha oneka pride yaku nĩ gwĩka atĩa nĩ kũgũagũa niĩ wakarũga rĩ ndiathire ndokĩire sigel mathabu ngĩona rĩu ũyũ arenda kũgũithia wĩra wakwa ohinge 3 days thikũ 3
Ndukarie. Na ndirakwira ni ta police station ndia hingagwo. Food. Niĩ rĩngĩ gĩcoka wĩra-inĩ wakwa, arabu kĩndũ nĩ kĩanjĩraga ngwendaga kũmenya. Ona ka pride kari aka. Ndamenya. Na ni huyu anaweza nimaliza. Kwa nini mimi nimemfanya nini? Wewe, kaba ingĩathire thikũ icio ithatũ. Tondũ rĩu mathĩna manjia. Ndanjĩirie kũremagwo kũrĩha renti ya wĩra-inĩ, ya nyũmba, gũgĩthũka piũ. Na nĩ mangĩremwo. Ni ũrĩa mekaga ũndũ ũcio wao ũkahinga-rĩ. Niĩ ona nĩ ndingĩkwĩra. No waigua wĩra wari established, wĩra wakĩrĩ wa mĩaka 10. Nĩ customer matiroka. Customer matiroka, nginya nũracemania na mũndũ akaga gũkwarĩria. Kũmenya kũrĩha nyũmba nake. Nyũmba rĩu yakĩrema yene githĩ ti ume. Rĩu gũkwĩrĩte nĩ nda partitionĩte nyũmba wega mũno, ndarĩ na kĩoneki gĩa kũhingũra cukuru ya beauty. Tondũ ngwĩrire niĩ ndĩ mũndũ, onokorwo ndirĩ mũthomu, ndĩ mũndũ talented, ndĩ mũndũ wa skills. Na nĩ njĩraga andũ, ũngĩkorwo we gĩthomo gĩtiakũingĩrire wega-rĩ, Ngai ndangĩkũima maũndũ ma mabuku na karamu, na akũime maũndũ ma kũhũthĩra hakiri na moko. Rĩu koguo-rĩ, nĩ ndarĩ hau, nĩ ndarĩ na nginya kawabici gakwa, kega ndaigĩte mbica yakwa na mwana wakwa, na nĩ ndĩciragia hĩndĩ ĩno andũ aya maroka kũrehe maũndũ mao ma witchcraft-rĩ. One time nĩ ndakorire gĩcicio kĩu gĩtagwo atĩa, kĩrĩa kĩroragĩrwo mũigĩte indo hau, window shop, mũmĩtaga atĩa? Gĩcicio kĩu-rĩ kĩarĩ kĩnene mũno, na hau nĩho ndapatitionĩte ngaiga kawabici, na nĩ harĩ na mbica ndaikĩrĩte mwana wakwa mwena ũmwe na ni mwena ũmwe. Katika kũrota ũhoro wa mai-rĩ, nĩ marehaga nginya hau mũrango-inĩ. One time nĩ ndakoraga tũnini ũgeciria nĩ mwana ũrĩkũ ũyũ ũkire, we ũkuoya tu no kaũndũ, huyu ni mtoto gani alikuja kupupua hapa ugathambia. Rĩu ngwĩciria nĩ mamomori, ndakorire hĩndĩ ĩmwe kũiyĩtwo gĩcicio kĩu gĩkoragwo na thayũ ĩgathiĩ. Ĩyo ndĩ mbica na yakwa mwena ũmwe na ya mwana wakwa mwena ũmwe. Na gũgĩkinya handũ biũ na mawĩra ũcio mbica ya mwana ĩho kana mathi nayo no amĩkora. Nĩwona thaa ici ikoragwo ihingũkĩte ũũ, cikoragwo cihana ũũ. Rĩu mbica ya mwena ũmwe na ni mwena ũmwe magĩkua. No hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndirĩ noho, no rĩu cingĩeloka njĩra ũguo njĩra-rĩ, ndambĩrĩirie gwĩka mathabu, ngoragia andũ. Na hĩndĩ ĩmwe mũirĩtu ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, fulani-rĩ, reke tuge Ngai nĩ anyendete tu, tondũ nĩ endaga kũnyonithia maũndũ, nĩ niĩ itendaga kũmũhe matũ makwa na gũthikĩrĩria ũrĩa aranjĩra. Harĩ airĩtu itũra mokire makĩnjĩra atĩrĩrĩ, na Daisy we mũhoi mũno. Ngĩmoria nĩkĩ? Kĩnjĩra fulani-rĩ, araugire ũrutaga wĩra na mĩthaiga. No ye niwe gũcoka kũruta wĩra, we ndũgũcoka kũruta wĩra. Ndagũraga salon kau gakwa gaconaga ũguo. Nĩ twahingũraga wĩra ũguo thaa 2, tũkũhinga mĩrango thaa 10 cia mũthenya. Twĩhingĩre na customer, tondũ nĩ tweka mathabu tuona atĩrĩrĩ, customers aya-ĩ tũgũtwarana nao nginya kĩndũ thaa 1. Koguo nĩ twehingagĩrĩria thĩinĩ wĩra wĩkuo. Rĩu-rĩ nĩ hakinyire handũ rĩu wĩra nĩ wagĩthira na ũhoro ũcio wothe nĩ warema, nduka nĩ yarema, ngĩmĩendia. Na no igua Sigel nĩ anjĩrĩte hii kuuza salon sio mapenzi ya Mungu. Hii ni ucha. Na akĩnjĩra uchawi haitorokewi. Una deal nayo ukiwa hapo. Nĩkĩanjĩraga thima ho. Koguo korwo ndathire mahoya marĩa thikũ 3-rĩ, no korwo kũrĩ andũ hau mangĩaharaganire. Na niĩ ndigwo ndũgame, no yũmirie na kĩrĩa. No rĩu na niĩ-rĩ ndirenda ngarama. Na harĩ ũndũ ũmwe menyete nginya in life, andũ matiendaga ngarama. Andũ matiendaga kũrĩha thogora. Na rĩu okorwo Ngai augĩte ũkũgera ĩno, rĩu ona wathiũrũrũka no ũthiũrũrũkire ta ciana cia Isiraeli, handũ mangĩathire na thikũ 4, mathire mĩaka 40. Rĩu kaba tu gwathĩka ũhagerere. Wetha hena gĩconoko, hatha nĩ ũgũikara kana nĩ ũgwĩka atĩa, kaba ũgere. No rĩu-rĩ niĩ ngĩaga gwathĩkĩra Ngai. Rĩu haha ndanjĩrĩria kamũtũrĩre ga thĩna. Wakĩhinga wĩra. Kahinga wĩra. Nyũmba ĩrĩa ndĩraikara ya 3 bedroom ona wekire ma. Na ndamĩikarĩte mĩeri 6 itarĩhĩte. Ona mũndũ ũcio arĩ na grace mũnene mũno yakwa, tondũ nĩ twaikarĩte hau kuma mwana ũyũ wakwa na mũthuri wakwa-rĩ, twarĩ o nyũmba ĩyo. Koguo ona mathiĩ mandigire o kũu, nĩo mathire makĩndiga kũu. Koguo mũndũ ũyũ landlord nĩ anjũĩ.
Koguo nĩ eraga mũtumia wake atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ na ndarĩ akorwo na maũndũ ta maya rĩ maũndũ nĩ mokaga magacenjia na no aciari makĩrĩ na ciana makanjĩra we wĩ barabaria ĩ tuona nĩ atĩ ũgwe o niĩ mwenyewe no ndakinyire ngĩona aca rĩu ti wĩra ndirĩ ndirĩ na mwĩhoko wa handũ ngĩmũtwarĩra mũndũ wendaga nyũmba ĩyo tondũ yarĩ ya 3 bedrooms ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũthama na ndĩramenya ndĩna thirĩ waku wa mĩeri 6 ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie thame uhe uyu nyumba tuikiaragia hau ari muthuri mwega agigĩtĩkĩra mutumia ucio agĩtuĩka nĩ oya nyumba niĩ ngiuma reke ngũire kũrĩ harias nĩ ndamwĩra andeke thiĩ na kũrĩ this ndamwĩra andeke thiĩ na o mũico wa mweri akĩgĩra rent harĩ ũyũ rĩ nĩ arĩgĩraga ngiri cigana agĩtĩkĩra harĩ o Ngai reke tuge ũguo ningĩ nĩ waigua tũikarĩte nake mũno ona tuikara ndũo ndindaga kũmenya no mũtũre nake na rĩo kaga mbeca kũgarũrũka rĩu nĩ ndahinga salon nĩ ndathama nyũmba ĩrĩa rĩu njega nĩ ndanjĩrĩria kamũtũrĩre kangĩ wa sucu njamba ngiuma hau ndarĩ ngĩthiĩ ngĩiga karia handũ mbere ona wahama nyũmba ĩno rĩ wathiĩ gũikara nyũmba ĩigana atĩa nini mũno single bed sitter tuge ta bed sitter to yarĩ na kĩoro thĩinĩ ngĩmĩka partition na mbaũ ona indo nĩ kũiganĩra nĩ ndendia indo gũkũ ndathama nyũmba ĩno na ndahinga salon rĩ ndinatũmarwo ni na tũmathire hana harĩa na ndikwenda moke mandahe koguo ndendirie indo ciakwa na wĩna thĩna reke ngwĩre ũkĩendia indo ciaku andũ makũgũragĩra ta gũte rĩu nyũmba yarĩ ya 3 bedroom ndendirie indo ngĩoya kanyũmba kanini ngĩpartition ngĩambĩrĩria kwendia iria na gũkomana hau thutha na itanakinya hau ha gũpartition hehe itanauma nyũmba ya 3 bedroom no ndamba kũiga karia handũ ono ndĩrĩona wĩtĩkio atĩrĩrĩ nĩ gekũrĩha rent yaho na kerĩhe na kerĩhe kũrĩa koguo ndathama rĩ andũ nĩ mokaga kuonanĩrĩria nona ũrĩa wĩ mũcupa thaa ici ta imagine mũndũ akiigua atĩ ũrendia iria na harĩa ndohana andũ mogũka kuonanĩrĩria atĩ Sadia anafanya nini wapi moranagia nani atakuwa kiosha bucket za maziwa tondũ ũrona saloonist na beauticians ndio tuko tũrĩ atheru throughout na njuĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ndindaga na matuta kuu njikaraga gatinda ngĩhũra raundi namo matuta na ndirahũra ngoro ngĩthiĩ hau no igua rĩu nĩ ndamba nderwo ũhoro wa uchawi andũ moka manjĩra nĩ mũtumia fulani ndathi ndamũria ĩtondũ ndeciragia nĩ ya mwĩrĩ na thakame ngĩmwĩra ati ulisema ati mimi sitafanya kazi hapo ati ni nini niĩ no we wekire atĩa te ugire niĩ nawe ngĩmũria we wekire atĩa niĩ rĩ nderirwo nĩ pastor witũ ndukanie igata Bintel Sudan nĩ akwĩra ma na maguta ma tawa rĩu areciria aranjĩra atĩrĩrĩ tũtware okahora nĩ ũrĩa nĩ ũkũrogaga ona nderwo atĩrĩrĩ araugire we uruta wĩra na mĩthaiga rĩu we ndũgũcoka kũruta wĩra nĩwe arĩrutaga rĩu nĩ wamũkora ndamũkora ndamũria atĩ ũrerire fulani atĩ niĩ ndigũcoka kũruta wĩra handutaga wĩra na mĩthaiga akĩnjĩra atĩ niĩ nĩ ng'ania araugire niĩ nawe ngĩmwĩra okay nĩ twakĩrirwo ũguo tũtikũruta wĩra na ndĩrona ũrĩa gwakwa gũthũkĩte we wekire atĩa nĩgetha tondũ gwake gũtirĩ gĩthũku anjĩrire thiĩ wethe maguta matawa Bintel Sudan na igata ũtukanie ũigĩrĩre Bible-inĩ ũige handũ kona-inĩ ũrutage wĩra namo hau ona nĩkĩamba ngĩrigwo ndikwĩrire kũrĩa gwitũ Bible ũigĩrĩre igũrũ njige Bible njoke njigĩrĩre indo icio na njige handũ ndĩhithĩte nĩ ndute wĩra nacio ngwĩrire gwitũ tũtiĩtĩkĩtio rogi ndarigwo rĩu nĩ kuonania atĩ nĩ indo ici nĩ cianina Bible hinya kana gũtu niĩ ona niĩ ndiekire ndathire kwĩ mamu witũ hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ũhoro ũguo wĩtĩkĩtie this is above what you believe in ona igata itakĩũĩ kũrĩa riumaga rĩu ndiathi kwĩ mamu witũ kũmũria ũhoro wa igata no ekire ũguo akĩnjĩra werĩ kuma rĩrĩa mũnjũĩ gũkũ rũrwo nĩ igata aca ũrathi kũgũra igata kũ atĩa thama handũ hau nĩũramũria igata nĩ ũmwĩrire atĩ nderirwo njĩke ona no ndakĩmwĩra na no igua ndetĩkĩtie witchcraft no rĩu nĩona biũ mathĩna nĩ mandindĩkire na rĩu ndathiĩ kũmwĩra ũrĩa nderwo ndiroririe ũrĩa ũndogaga ndĩrerirwo anjĩra kĩnjĩra thama handũ hau na Sigel nake augire atĩrĩrĩ ũrogi ndũragĩrwo ũndiragĩrwo naguo hapo rĩu niĩ nĩ ndathama
mutumia ucio ni ndatigana horo ucio ndaigua piu ni maundu macio ndiho na to ndiho tarire kethame ngithama ngikiga karia hari Ndwathire igata. Asa Serious. Ono horo ucio ndwacokire kunyigira. Taka tunyitirire hanini nigetha tucokererie. Tuigue igata kana nirioneka. Tukwamba kunyitirira hanini nituracokereria hinda ritari kuraya. Karo hau. Cokereria tabarira ni Umireria show agikondo subscribe ite kindly ikoguo sharogano ruru nigetha rukinyire andu aingi like no twandikire comment asante riu ri igatari ina mandu agurire no kiigo haria werito ndiagurire tondu nguriria tukiambiriria Gwitu tutietikitie witchcraft na nwaigua na anafiri angiathire gucaria ni ndathire we Pastor Sigel na ni augire uchawi na handu onire ngao ni torogi ona ndirona riu maundu maria marahapenira ri ti kawaida riu ri mamitu ni akinjira thame handu hariku ndagithi ndaigairie handu hangi mutumia uyu ri uyu wa kunjira nduka wa igatari ni oka ningi tumwite wa igata wa igata na ni atumia ya itambaya we ateke na ti itambaya tia kurinuka na agendi aya angi istambaya cia mahua cia kwiyandika ritwa okay riu ri agiuka hau ndaigite iria na no igwa bado ndiracanuka muno horo wa kiroho but ni ndirikanaga ngoro yakwa ni yeyuririe Ngai agira kiningi haha nini ananifuata Torundo na ni ndarikania na masaruni mau na ndathama ndendia so ndenda gutigana na maundu macio mothe ndirite atiriri riu horo no wathi wathira no Sigel augire atiriri urogi nduragirwo na ni ndegire guthiginya mahoya we urire ndegire guthiginya mahoya ni ringi githii hau hairia nona mama eno ni oka haha twamwita wake waigata ni oka nathi akirikia guthii ri witikie kana urege atuka kauga kiambiriria mathina kai mundu ucio Radroad akinjira ndina thiri wake na no igwa ndi mweru hau akiuga ndina thiri wake thiro mako ni ndiui tondu ndiaheirwo chance ya kwerewa tutiumire tuikaranitie thi tumenyane atia no okire rucini rumwe ndandikite my brother saruni iri ari ni hindi o Gwitu ndari kusema ndandikite my sister ora munini na ngandika my sister ora mukuru ndiko iria Gwitu turiana then haha hairi ari ngandika my brother koguo niwe wakorirwo ni mundu uriku akimwira mutumia uyu ena thiri wakwa na nginyanagia na hau indo ici ciothe ci haha ni cia data haha na ndakoretwo ndendia saruni koguo ndiri kindu mbeca iria ciothe ndendetie salon ngigura freezer ndagurite freezer nene muno tondu riu ni ndirakwira riu ndonaga biashara na ni ndendagia mala muno hau ndabundithitio guthondeka mala ngabundithia guthondeka yogurt na iria cia kirwira munene ona ndigwiciraginia aria maraga na ndo handu ndendagia hau muthuri ucio ni oka nekora my brother kawira gathi uguo tariu tume guku studio freezer ni cioyo tariu tume guku studio guka rucini ri studio ni ya mwene ti yakwa aya nginya na indo icio ciothe ciri guku na hindi yo ni hindi iria thiku ici mwamenya social media ni okire gicenjia maundu kidogo ni uhatagiririo ni mundu wakorwo na hinya gukira wa mwanika okahuranirwo ni andu kana mundu wina ugi na hinya gukira gokaga kuriria hindi yo gutiari mundu ngianjuririe ni ndathire hake wira-ini na akiuga indo icio ni ciake nie ndeke ngure ndaririre uri warira kiriro kia ruo ndi dukaini yake na hari mutumia unjui na sister yake mwenda zake ngirira ma ndire raiga no ambia cigana gutire mundu uraerewa ndakiuge ndiragiukire haha 1 month ago
ndirakwira gutiraereweka hatire mundu witu ngirugama nanie hatire mundu uroka kuria ni atia kana aratunyirwo indo ciake ki na mutumia ora warugamita hu ni mundu njui na ndanjuririe no ni ndirikana ndaririre kiriro kiaruo ni ono muthi uyu kai ni nginya ha maigori mara ndanarira ndarira maruo kama ndaririre hindi iyo tondu waigwa ni ndarekereire indo ciaku cithie tu gutakiri na mundu ranjuriria na nie mundu ucio na riu kwenja ni arona riu uyu ndari muthuri ndari na mundu wa oroka eika arafu ndirakwira ndari kamwiri kanini ndari very tiny riu ni akindunyire indo icio na mutumia ura wari hau ni ndamwirire mundu ucio ni makuria gutura o hingo ciothe ndarira nawe no uririraga uyu mutumia wi hau na ni anjuiri akoya hataria tondu we mwena wake tondu we na mbeca na nwamya he kwa nini kwanza he kahinda kangi bururi uyu mundu wina mbeca angira gutunyira indo ciake na nduri kundu kumutwara thank God umuthi social media ikuo ona andu ni marurunganaga na magari marawitiria hindu gutiari ki koguo ri indo ciakwa ndatunyirwo no ni ndacokire muci umwe uyu mwari wa nyina no urauga hatalia niwe wanyitire tu akijatiga kurira ndirikana ni ahagire no ni agicokire akihuruka niwe wahagire akijatiga kurira ndici tuma ndaririe kiriro kiaruo na kama kango makenda kunyarira hatire mundu ukaga kuiguira o kwambia ko ndici indo ni ciathie kugo ndeire tago ndiri niu ni ndatigwo ndore kawira ni gathira karoka kurocio coka muci riu ndina hakuroka ni ndimenya kure ndarutire mbeca ngithi ninge hangi riu hau haka wa bedroom ninge ndimenyaga uria gwathire ngipatition ngakomaga hau thiini na mundu ungi wa njui ndina salon akinjira ndikurehagira iria ukendia ukandiha no guo gwathire ngaendia ngamuriha hau naho ri landlord akiambiriria ngaki sijui yani unaona maundu marakunuka from nowhere na maoka na magakuiga thi ati kiundu giakunika uguo kirakunuka na igatiga gia kurekia thi ucio nake akiuka akiandika nyumba shop vacant nani hario na ndikuthini maimari ari kiroto-ini kiri ari marehaga ni marutire wira ati witchcraft ikoragwo yukanite na rejection irehaga rejection na a lot of poverty na ndirakwira na madindika andu acio maugite riu iritu aya mathiaga na mutumia uria tondu hari umwe wokire akinjira ndici salon yako ilimalizwa na mwanaume anakuaga akinjira gatura kangi kana kuu ngimuri ujuaje asulijua walipeleka picha yako ndeka mathafu gicisho kiria ni giakuire na gikora hatire tha na bisha yako na mwana wako ngimenya connect na hii naganima no hakoro riu ri nditindane no na thaa ici ndeciria guthi kanitha kuhoyagirwo ucio nake ni andika shop vacant ngimiendia ina ka freezer no hau naho ndathire ngigura ka freezer kanini na kingiambiria tu tumaisha to riu nona kanyumba tagaka niho urenda uraikara no urendia iria to indo riu turathi tugithiraga riu hindi ucio nake anjikire uguo ri ngimenya ni una ndigũikara thika to ni gucamba vacant shop na ninya ndikirire hau amin ndungihota mundu mutunye mamuraka ri what umenya ndi mutunye mamuraka ni to ria muthigari angikorwo kana ukiuria landlord aje una nguvu yani ukoragwo we so oppressed shaitani no akoppress utuike kindu hatari ati o mundu hitukiri wothe no akurume mundu urenda ukuringo kia kuringana nduru ndugwika uguthi kuri ningi na nduru ndugwika ninge riu ri ni ndamenyerete ati riu ni ndi mwega ni nyendetwo ni andu tondu kindi mwega ka rejection ga kugutha my friend ginya andu anyu matikuonaga umenya maundu macio mothe marekekana ndi na andu itu no uti mundu urenda kumenya what is happening watunyo wira niki my brother ali hau ni inuka uti mundu urakia ukuria what is happening niu ni ndathi riu yende kwa shop vacant ri tamakanie ndaumire na ngendia riu karia kau ningi ngithie kundu gwetagwo kahawa wendani riu hau ndathi ndire wira ngingira kanitha ndathire ngikora mutumia wari customer wakwa wa njuire akijira hii sasa ndizini aje hindi o mathirite mwiri manga no reciria no andikwo salon
mukira commission uraregeka kadreda kwandikwo nikiwe ureregeka kundu guothe urakiri na sala no menye thika ndungiandikika bado wamwiteo bado nawe eni arafu ni uretigira andu athika tondu nuwaikara hario ni marikwiraga na vile alikuwa na ringa ni ona broti ndaregire guikara thika ni ku imagine atumia acio mari ukamaka guithia nginya nguo ciakwa cimukara njwe ndana igua ma story ma atumia makiugalia angusha nguo zangu chini kwa kamba riu ni ndurite nditigirite broti na atumia a broti ndimetigirite ukira electricity itself riu ngiigua raini yo ndikugera nie kaba nyumerie kundu itoi iyo ngithii kahawa wendani kioyani kabedisita kani karegire nginya kuiganira giti giakwa kiria ndari nakio gigitura nja mutumia ura ndakorire kuu ari customer wakwa kijira tunaendaga church Jesus wina rwisambu twende ningithii riu hau niho ndambiririe riu kumenya uhoro wa kiroho na kumenya nima ni kuri witchcraft na kumenya nima mahoya ni matumaga witchcraft ikiatia na muthuri ucio ugwitwo Pastor Moi ni ahoera muno miaka mingi nginya njuragia nani arikuroga nani arikuroga tondu gutiri undu kuri andu marathi kuu makero Ngai arauga within no time we ni umenyire kwihoera ndeci riu ndathi kuu kana urathia uni hoera kuigwo ni mamutungatiri wa mbere riu kwamba kuhoerwo to ni ndie igwite kundu mundu aragirio ni Ngai riu guko ni ndathie ndaigua mundu rauga Mungu aliniambia ndathiururukanagia nake na giti uguo ndainuka ngathi ngera andu itu Ngai ni ndironire mutha uria wa Bible tondu nie mbere yo ndoi mundu waragirio Ngai no mu na macho mutha uria wa Bible koguo riu ni ndathi muici ndameraga Ngai ni ndironire mutha uria wa Bible mundu ucio augaga Mungu aliniongeresha andu gitu makiambiria kundora suspicious uko sawa wewe makindora suspicious Kenya ni ndimenyaga ni atia no ntwagiire na gap nene muno nie nao tondu waigua riu nwambirie kurehe maundu matari maiguika kwanyu wamba wauga ni warohwo undu waigaga Bible igirirwo tuindo handu riu niwe ucio uturoretie kuria kwa Ngai aroiga kwina mutha handu mundu uyu njira ciake ni ciambiria kwaga kuhana ta citu na njiguaga first born uria ciaritwo na mamu wanyu na baba wanyu ati first borns ni mokaga na maundu matahanikaga kwanyu makambiriria kuhanika tari gwitu ni kuri my sister murathime muno ni akite nyumba nene muno no before ake ni ndakire onako ndakire hana kirathi nigwa mamu itu ni atura na thina then ni ndamwakire kuma ka salon kau Gakwa ni ndamwakire koguo ni ndethikiririe muhunjio ngi akiuga atiriri first born stiria ciaritwo ni first born mamu wanyu na baba wanyu first born ni maundu maria kwanyu matari meko we ni woreka tariu ni uhonokia murigo wa first born uhonokio ucio ni ndamatwarire wa Ngai aroiga wa iroto wa uchawi anga kiginya uchawi ni ndamaheaga stories ya uchawi makanjira aria kahora tutikaiguo aria hiyo na ndema mwanyu ni kwendukire aria kahora tondu riu nona nie ndi mundu da excited gikuhe story nyanagirira niona ndigibatara microphone nini nyanagirira biu ndarakara nganirira biu riu ni ndamaheaga story makanjira tulia ongea pole riu ri ni ndathi kuria Jesus wina ni ndarutirwo wira munene muno ngitwo hau ngigo wewe umeokoka ngiuga nimeokoka ndinakwira hari hindi turamenanite na Ngai we riu na ngamwira nie maundu maku we Ngai ndikwenda tanjira hau nona hari agatuka karia kairia tondu riu ni ndona mundu ni agiaga thina wira ugathira ri no ko wira uria wathirire tondu arutire first fruit na fungu na ni ndaigua muhunjio rauga ati wona waruta 310 etagwo atia deliverance etagwo Makariuki niwe ndamuonete akihunjia TV-ini akauga maandiko marauga wona waruta gicunji giaku gia 10 Ngai akuhingurira mirango na ndirisha ya matu-ini gikimenya wira uria urathirire tondu no ko ndiaruti gaka kairia kamuira ndunyu ri ni ndamba ndaruta fungu la 10 na ndaruta fast food mbeca ciothe ndatwara kanitha niko kau ni ndatunyo na maithori maingi muno
nowe mundu acokire ugakiku andu mbeca ici ikurie wira ri ndacitwara kanitha getha Ngai anjiguire tha riu wira uyu ngure dirisa ciakiria eni katari biashara turahura riu na mwathani niä rä ngä twara no ndatunywo hä ndä ndatunyirwo ndamwärire hehe ndärarutire bungu ndamwire nä ndona we å rä a mbeca ciene tå na niä nginyanagia na hau kanitha x ũhoro wa fungu wa 10 I refuse ndigago arĩagĩra gũkwaca Ngai Ngai nĩ arĩambia na ndĩrakwĩra kwarĩ Julai niĩ ngĩtiga gũthi kanitha rĩu nginya ngĩgathi gatuka kau ndĩrathi yani nĩ gĩbeithi kĩu atĩ mbeca ici nĩ cia Ngai na watwarĩra Ngai na ndĩragũtwarĩire mbeca first fruit no ajonora na fungu rothe la 10 niĩ rĩ ngĩona nĩ wanjĩka ũguo ngĩra Ngai rĩu ona ndiagĩthama ndathiĩ karĩa rĩu karĩa ndandĩkĩrwo harĩa vacant shop rĩu hau nĩho ngũtigĩte hau kwĩra atĩrĩ ndĩ hau rĩ ngĩigua Ngai tũtigũtwarana rũgendo ca tũtigũtwarana tondũ nĩ ndĩraiguĩte we mũndũ aruta fungu la 10 rĩ nĩ mũrathimaga no ndona ũrĩa wanjĩka koguo nginyanagia na hau kanitha ngĩtiga kũhotha kĩ no mĩeri ĩyo 6 rĩ ndarumaga mũthuri ũrĩa waregire na tũindo twakwa ndamurumaga na thimũ ngamũhũrĩra ngamũruma ngamũtext kĩngĩaga thayũ tũindo tũrĩa twa freezer harĩa hairia ni rĩndĩ akũra ndarĩrire kĩrĩro kĩa ruo mũno na ngĩmũrumaga ngĩkĩra ngĩmũrumaga nginya ngakinyaga handũ ngeciria no nyende kũmũraga nyang'anya vitu zangu na ulaniwe haleluya kufe fire jari kufe kwa barabara mara yako kai eke ngwire niĩ roho wa gĩkuũ kĩhana ta wa haha nona Ngai nĩ akũ disappoint rĩu wĩ harĩ kwaca ndirĩ handũ ndirĩ andũ-inĩ itũ ndirĩ Ngai-inĩ ndirĩ harĩ landlord tondũ mũndũ wĩ Ngai-inĩ rĩ ndarumanaga rĩu ndĩraririkana ũhonokio ndagĩtunywo indo ndĩrĩ mũhonoku na ndĩreciragia mũndũ ahonoka Ngai-inĩ ekaga atĩ na no amenya rĩu ndahonoka hĩndĩ ĩno ka biacara gathira ga saloon rĩu rĩ ngĩmũruma mĩeri 6 ĩgĩthira ngĩiguaga kũmũraga ngeraga mũthuri ũcio ngeraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ niĩ no nyende kũraga mũndũ ingĩruta mũndũ oraga atĩa mũthuri wa mũruma nĩ aragũcokeria rĩu kithe gatarĩ kĩo ndĩraigua ũru biũ ngaigua rĩu ona no nyende akue ngera mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩmenyete kĩrĩa gĩtũmaga ũkore mũndũ oragĩtwo ngari-inĩ yake na ndatunywo nginya karamu gake ũrĩa aumire wĩra akaiga hau rĩu nĩmenyete wĩkĩrio roho wa gĩkuũ ndĩrenda ndũtangĩka ndĩraigua niĩ ndigatũre na kana ndagatũre ũmwe witũ nake ehere thĩ ĩno ũcokerie indo iria na ngĩcaria mũndũ njiguaga rĩu arĩa atafio ndirenda kũmetarĩza agũkũ mtaani ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda handũ anjĩre atĩ mũndũ ndekaga ũguo anjĩrire mũndũ ethaga kahiũ kanini kaigana ũũ gacap nĩgetha watheca gatheca biũ reke ngwĩre ndandeithirie niĩ ndendaga njĩre nĩ ekũnjũragĩra mũthuri ũcio aithia kũrĩa we wĩka ũguo we ndendaga njĩre ndĩmwethere mbeca orage mũndũ ũrĩkũ rĩu ngĩona yani ona nĩ ta matharaũ ndigũkũrutĩra wĩra ũcio wenda ufanye agĩkĩnjĩra kahiũ karĩa ngũthi kũgũra ũrĩa ngwĩka ngĩona rĩu rĩ ona mũthuri ũcio rĩ ngamuona kũnina nĩ anjũĩ rĩ ndathiĩ nguhĩrĩ ũhoro ũcio ngĩtigana naguo na gwĩ December rĩ ngĩra mwathani rĩu rĩ niĩ nĩ njagĩte thayũ o kũigana na rĩu nĩ nyonete gũkũhe fungu la 10 ndũngĩnjenjeria mũtũrĩre no nĩ gũkũhoya ũndũ ũmwe he thayũ na njige mũthuri ũyũ thĩ niĩ ngĩenda tũcokanwo atĩ tacokera hau ndathire he Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwarĩ rĩu gũtiakinya December na nĩ 31st December Sunday nĩ mweri 1 ngĩra Ngai rĩu rĩ mweri ũcio ngĩambĩrĩria kũiga mbeca ngĩmwĩra mwathani ndĩrenda tũcokanwo na niĩ nĩ njigĩte fungu haha na niĩ mweri 1 tũgakorwo gwĩ Sunday nĩ ndĩrenda gũka kanitha na nĩ ndĩrenda ũndekere na ndĩrenda ũnjokie rũru-inĩ rwaku to niĩ ndirĩ na thayũ ndirĩ mbia ndirĩ mũteithia na ndirĩ na thayũ rĩu harĩ ũndũ ũmwe ingĩkũhoya he thayũ tu to wetũkio ũguo naigua una amani mũthuri ũcio ndĩrakĩmũruma na ruo rũrĩa rwa indo iria bado no ndĩrũkuĩte indo icio ndirĩ ndĩrarekia cirandura kũndura
niĩ rĩ ngĩkĩbanga na ngiuga Sunday mwathani ndaigaga mbeca ciakwa thĩ wa kamatress na ndingĩra mũndũ ndakanjenjie meciria ndingĩra mũndũ ndatwara bungura 10 tondũ mbeca iria cia mbere he mũndũ wanjũririe mbeca icio ciothe watwara kanitha ici nĩ ta cigana ici cioraiga harĩa nĩ tũnini no rĩu harĩ niĩ rĩu nona iria nyingĩ ndĩronaga nĩ ciathirire rĩu ona okorwo thũkũmĩte matandatũ rĩ ũmenye irio icio nĩ ndo ithatũ cia iria ngĩiga hau ngĩra mwathani ngwenda tũcokanie that first tukũngĩhũrwo nĩ my sisters wĩkũ ndĩ nyũmba that first nyũmba reke tũkũgĩre ngĩgĩrwo mũndũ wĩna appointment na Ngai rĩu twathi kũu rĩ niĩ ndirehonokithirie no rĩu rĩ ndĩ kĩrabu koguo kwa ino cia ndaci ngaikara thĩ kwa ino cia ngarogire gũthiĩ na bungu kanitha that first nĩ wetwo nĩ ndetwo koguo ndũgũthiĩ rĩu gwakinya thaa 8 ngamera na by the way niĩ ndĩ na appointment na mwathani rũciũ magatheka niĩ ndi mũndũ wa kwenda gũkena koguo handũ hothe ndathiĩ metha-inĩ muga ndizizi makuja ni wazimu anasema sasa makuja he no reke ngwĩre twainũkaga thaa 2 riũa rĩakanĩte ũguo na niĩ ndaingĩrire bafu ngĩthamba ngĩcenjia nguo na kabahasha gakwa kanitha yarĩ walking distance niĩ ngĩthiĩ ndirenda mahunjio mao no nĩ ngũtwara ndirenda marĩkie mahunjio mao marehe bahasha marehe basket niĩ ũrĩa njĩrĩte mwathani marũa-inĩ marĩa nyandĩkĩte haha tondũ ndĩmwandĩkĩire marũa rĩ ndirenda kũmaikia hau na mbia ciakwa nigetha nyonie mwathani rĩu mbeca ona ti kĩndũ no ũikare kũhe no ũhe thayũ atia nĩ ndonire rĩu ona mbeca ti kĩndũ nĩto ici ũrenda oya rĩu ndĩrenda thayũ ndiragĩcũnga mũndũ ũkĩraire kũrĩa kĩina-ĩ no gathi no igĩrĩ wanyuire 2-3 ndimuhonoku no rĩu ndiranyua no ndĩretua atĩ rĩu ndikũina ndikũ dance cia disco ku dance cia Ngai no no ũrimũ rĩu ndonyo ya ngoma rĩ na nĩ waumire kwa ngoma rĩ ũgĩra gaki he mũndũ wanjũririe ũguo rĩu rĩ ndĩkĩthiĩ kanitha ndĩracũnga ndagumbũka ngathikĩrĩria nĩ mahothire ona mati marahotha athina gaturũka hĩndĩ ĩrĩa kabasket gokire ndũĩ nĩ nyandĩkĩire mwathani marũa na mbeca ngacikia hau marũa maya mwĩririe atĩa mwathani kuma ũmũthĩ kumanagia na rĩu nĩ ndona we ndũheanaga mbia no niĩ ndahoya ũhe thayũ na ndiganĩrwo nĩ indo irĩkũ hote gũthiĩ rũgendo tondũ niĩ mũthuri agũkua niĩ no nguire kana rĩu ndoretio kamĩtĩ tondũ nagia mũragire rĩ ndirigũtwara rang'ata nake Ngai no ngwĩciria akoragwo etagĩrĩra ũguo ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda basket ĩgĩũka ngĩikia ngĩigua ta ndarekia mũrigo hakuhĩ rĩu nyume kanitha ndĩmere tiguo-inĩ tũrĩonana rĩngĩ rĩu ndaiguaga rĩu akanyive Wakwa nĩ ndarĩkia pastor akauga mtu anataka kuokoka guoko gũkegambia igũrũ shwa no menya rĩu hau nĩ ndĩrabatara maombi ya toba rĩrĩa tũtwaranĩte na mwathani thigithĩte mwathani rĩu pastor ũcio nake anga ndarĩ thĩinĩ wa roho ndarĩ na wĩra wakwa akanjĩra pana sio wale wa meokoka mũndũ ũngĩrutire bungura 10 sio wale wameokoka nataka wale hawajaokoka guoko ningĩgũkenija guoko ningĩgũkenija ĩno amenya ndaumire kũu itahoeirwo niĩ na ngĩinũka ngĩoya thimũ gĩa mwathani rĩu ndeithia ũrĩa ngwĩra mũthuri ũyũ na ngũmwandĩkĩra ũmũthĩ na ndikana mwandĩkĩra rĩngĩ ngĩandĩka hi forgive me for every insult that I have ever insulted you. I have decided to let go and let God. It's a new year. It's a new year. Muthuri ũcio anjĩrire ũguo waiga. Anjĩrire thank you for the new year gift ya kĩnyũrũri. Etereire no ngũmũruma rĩngĩ ũrĩa ndamenyerire. Wĩtĩkie na ndarĩ agũtwara handũ. Wĩtĩkie kana ũrege ndiamũrumire rĩngĩ. After 2 weeks akiona hey kamama gaka karĩ serious akĩhũrĩra. Kĩnjĩra ndanyitire marũa maku wĩna ngĩkena mũno. Rĩu nĩ ndakenire nĩ anjokeria, ndiamakirio nĩ kĩnyũrũri gĩake, ndakenire tondũ nĩona nĩ athoma. Na nĩ ũhoro ndarĩ na ndĩragwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku. Iria ingĩ ndathomaga nĩ kũigino. Na wĩtĩkie Ngai nĩ mwĩhokeku atharirie ũndũ ũcio ngoro-inĩ yakwa kumanagia na hau. Tondũ after 2 weeks mũthuri ũcio nĩ ahũrĩire. Kĩnjĩra ndanyitire marũa na rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ ũke twarĩrie ũhoro wa indo icio ngĩmwĩra rĩrĩa ngona ihinda nĩ ngoka ihinda ndirĩ ndona nginya ũmũ ningĩ rĩu nĩwaga gũtuĩka available nĩ rwaigua rĩu ngoro yakwa ĩturĩtwo rĩu nĩ ndacirekirie
no reke ngwire riu nĩ gũkwĩrĩte ndathamĩire gũkũ kahawa wendani rĩu ndauma hau mũtumia agĩũka kũnja hĩndĩ ici ndoka gũkwĩra atĩrĩ Ngai nĩ arakũrĩirie ngĩmũria kĩ mũtumia fulani nĩ arakuire ngĩmwĩra ingĩrendire mũthuri ũcio akue ndingĩrendire mũtumia wake ngĩmwĩra niĩ ingĩrendire mũthuri ũcio akue ti mũtumia ni mũtumia akua nĩkĩ ona ni ndiũĩ nona rĩu ũyũ nĩ maiguĩte kesi ĩyo na makaigua ũrĩa gwathire rĩu tiguo rakĩũria rĩu akua rĩu ngwendaga ũyũ kwanja no igua ni ũyũ ndendaga akue roho wakwa wa kũmũraga warĩ igũrũ mũno mĩeri 6 nĩ wangia mũno no rĩrĩa ndaugire I let go and let God niĩ ndokire ngĩrwo taici mũtumia ndoka ũkwĩra atĩrĩ Ngai nĩ arakũrĩhĩirie ngĩmũria kĩ mũtumia wa fulani nĩ arakui Imurani mutumia ucio niona ndimũĩ rĩ ni ndendaga ũyũ ndendaga ũyũ atige kũrĩa maica thĩno wega athiĩ hĩndĩ rĩake rĩtarĩ kinyu no rĩu nona niĩ ũhoro ũcio rĩu andũ athumbũrire to niĩ ndatigania naguo na indo icio ngĩtigana nacio na ũhoro ũcio ũgĩthira ndathiĩ kahawa wendani itarĩ ona rĩu kũu ndiagĩthi Jesus wina ndambĩria mũikara maica ma imani nyũmba nĩ kũrĩha na imani faith gũtũraga huduma kila Wednesday na Tuesday but I thank God tondũ ũrĩa ndĩ ũmũthĩ na wĩtĩkio ũrĩa ndĩ ndarutire kũndũ kũrĩkũ kũrĩa no na ndathi kũu ndiacokire ngĩtuĩka mũndũ wa gwetha nabii aca ona ndĩtwo nĩ thĩna ũguo wothe niĩ ndirĩ wa gũthiaga no nĩ ndanekora na ti gũthiĩ kũmetha niĩ ndanekora nginya rĩu kũu wendani ngĩikara ngĩwahara ningĩ ngĩcoka rĩu mũciĩ kwa mami witũ faith rĩu nĩ aga kũwaki Ngai tondũ ũgĩthiaga Monday Tuesday when ona ũrathũkũma rĩ ũrathũkũma kĩ wĩna kĩ no menye rĩu we wĩna thĩna wĩ wa Ngai na kũndũ kũrĩa rĩu andũ moragĩra ta kũu kanitha icio to rĩu pastor ndekũria woka nĩkĩ faith ĩgũithie rent you're not working ura waki wĩna kĩ kwĩrĩgĩrĩra rĩu nĩ na ndĩragwĩra Ngai ndarĩ areka nyũmba ici hingo ndanathretenwo ndanahorerio thitima na ndarĩ areka ihingo tondũ acoka gĩcagi ndeici nĩ ndacoka mũciĩ hau no tũrĩ we reke ngwĩre rĩu nĩkĩrĩ twaingĩra ka na arabu rĩu nĩ mũciĩ na nĩ moĩ warĩ na kĩndũ rĩu wĩ mũciĩ rĩu ndũrĩ ona marakiuga report irakiuma State House igakinyĩra arĩa angĩ governors na ma MCA to nĩ kwagĩire kuma rĩrĩa we wahagũrirwo ũkĩaga gũtuĩka governor ũkĩgĩa magavana mangĩ na ma MCA kwĩ mutha wonete handũ rĩu ndiagĩthira maũndũ macio kanitha-inĩ kũu rĩu twara maũndũ kũ kũhoya kĩgũtuga ũyũ na depression no ndahoyaga Ngai na rĩu ũmenye we hĩndĩ warĩ governor kũu na wahagũrirwo rĩu kwĩna magavana na ma MCA kwanja ma MCA nĩ tũmũndũ tũrĩa twarĩ kũu rĩu ngau maragũikarĩra thĩ kikao nginya tũma MCA tũu na tũtiragwĩtigĩra we nani mtu ajiangalie kwanza wamera hiyo kaitohoe ishwe mũndũ ambehoere kengwire ti hahũthũ no wega mapito mangĩ nĩ mega ndaikarire kũu ngiona mathĩna marĩa me kũu tũtiekĩrĩte thitima hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndaũraga rĩu ona waikara rĩ mamu wanyu nĩ kĩrĩa enakĩo mũrĩe ndangĩaga kĩrĩ na andũ ake maramũhe kĩndũ otawe mũtumia wĩna ciana akoragwo ndithi ona ndĩrana ndĩhĩra nyũmba mũtumia ũcio na ndarathiĩ wĩra na we nĩwe wĩna hinya wa gũthiĩ gwetha na we mũci na ndauma mũci na no akwohorere ngiri ciake 7 ũguo akũhe no ũmenye rĩu gacagaca-inĩ ndĩ kũu rĩ no kũrauma maũndũ gũkũ State House magakinyĩra magavana marĩa rĩu me sitting governors ũgatuĩka mũndũ wona kagira thaa 4 gũkĩra gwake kũhingũra maitho gũkĩra wake up for the day 5 okagira icio na cai ndanyuaga ũyũ tũnyuaga auga wa gũkũ wĩna mbakĩ ũranunga ta ina mbakĩ akaruga wake kwarĩguo rĩu ũmenye we ũmenyerete gacai gaku ĩika nĩwoka wakora nĩ mekori nĩ gacai kĩha nĩwoka wakora menjegethe gũkũ rĩu ũmenye ndũrĩ na rũtha rwa kuga cai ũcio nĩ menjegethe position yaku nĩ you eat what is served ama waje
Wanyita koguo wa comment arafu andu mangikome na kaundu gaku koru arafu ka rejection kari idi kwiria kari so high riu every word uraruta na kanua iroka ikahako kindu kiuru igatuika we gutiri undu waku mwega thini wa mushuriko kwanja makiria we kwao wukire territory-ini ya mutumia ungi ni mami wanyu no umenye ri we wana kwanyu ugathi ukahika ugaciara ugacoka ugoka we umenye kana kiuthamaki giaku wakora mutumia ungi no uthamaki wake kundu kuriku riu guikara ku ne neema ya mwathani neguo ngigikara ku no ngirituhirwo muno ni muture no mnyona kaba we gwaku kanyumba kanini ukararagira we gwaku weika ngirituhirwo muno na ndaririire Ngai muno muthenya umwe ngimwira mwathani tu ndakuhoya tu ndaguthaitha reke mweri uyu Ngai ni ndigakorwo ndi kundu kuriku mweri uyu ungi hari tuindo twakwa ndagurite hindi yo riu ndari governor Gwitu ni ndagurite tutuka twiri kundu gwetagwo Wakwa market ku kiganjo ngori Gwitu ni kiganjo thika okay riu ndi ku kwa mathiri ni ndendirie tunyamu tu 100 ni Mbeca njega ndagia mbia Mbeca njega ngiuma hau o githurai ndina mbia no ngombore 1 bedroom kithi ngugura furnish ngithi ngigura freezer kanini ningi ndathi kuiga iria o nyumba yothe ndanathie ri ni ndanarota uhoro wayo koguo no ya githurai ndambire ngithi Jesus wina ngithi na fungura 10 ngithi na mbeca cia kuhaka Ngai nigetha at least Ngai ni kuhaka ko au no wari eke tuge ni kumuhaka riu Ngai ni haka gwati nikupe hi we na unipe beretha ngithi na tubesa we hindu ni ndinagura ona gakuoga okwe gutwara okwa tuthi na story ndatwaraga percent bagura ka freezer we na ngirigana rimwe freezer ka how much nyumba ndo yote no githurai daisy ka freezer ka how much ka ngirita ki anga 10 uguo toka riga second hand oya ka 1 bedroom ka 1 bedroom gako ka bed sitter ri tukiuga ni 5 10 ciatigara mbia hena mbia haria ni ndatwarite percentage nene na ti 10% hari mbeca ici kwasa ni he Ngai ni ndathire kuhaka Ngai na more than 10% ndunagura giti ona tiga giti ona gakuo ga thiini ona gacuire ndunathondeka ona mami tondu ndauma gwake ndinauma ndimugurire gikombe kia iria kia envelope gitwara nginya ona mami ni waigua na niwe wa hostire ndahara ndinamugura na gikombe kia iria chua okanitha na ngikaranga muno ngithiaga huduma njigwe kana Ngai ni akwaria aria angi ni maukaga makerwo we biashara yaku ni na ikogwo na iga succeed no nie ri gutiri undu Ngai arauga ingikiuga haithuru ni mwathani ndi nawe ngithi ngiguraga freezer kau na ngithi utuko ucio kanyumba-ini kau ri Ngai ngirota nditoro na titoro ngiona mbuto ya andu yukite aingi muno na maugaga atiriri tunataka huyu riu ni hakiri ciakwa ciranjira atiriri ni protest ya andu reke hingurie maitho na njukirie mutwe uguo nyone no ngihinguria maitho uguo ngiukiria mutwe uguo kumbe ni nie mokite gukora meici kana ni nikio ni vision on vision ya nyumba yo ndaingira muthenya ucio ndakoma ku ngiona ndaoya guoko iguru nda cancel 1 2 3 in the name of Jesus cancel na ngikiuga ithuru to nda cancel ireke ngo ndakoma uguo ningi muthenya ugi ngarota gati haria ngomete ri rungu hena sewage no arikana iroto iria cia mapupu ngarotaga sewage iragera hau ngomete hakinya handu o pastor mwe wa kanitha witu ngimura ngimani ngoretwo na iroto ici na ndironire kiroto-ini pastor mwiru akinjira atiriri haha na watura ndugathukuma makiria ma 5,000 mweri na hindi nyumba ni ya 5,000 koguo na ndurekiriaga ngihurira pastor ucio akinjira hiyo nyumba iko na maagano itabidi uhame Ngai na mbeca itigithirire kuu no twarire fungu no gurire freezer ngigwa ndaba ndarituhirwo Ngai ngirima mwathani ni atia
Ino amenya ningi ngithama Githũrai-inĩ kwega gũtirĩ nyũmba cia deposit. Rĩu ndatiga kabedsitter rĩu ndari kĩmburoti. No wauma kahawa wendani. Kahawa wendani tumire ndahara ndacoka mũciĩ. Rĩu Gĩthũrai-rĩ ndathi tondũ nĩ ndendia tũtuka tũrĩa twakwa ngirigana. Yo na ndienda kuoya so. Nĩwanyita ndathiĩ rĩu kũrĩa Gĩthũrai. Nĩkuo rĩu ndathi ndaiga iria rĩngĩ. Na ndamba ndatwarĩra Ngai kĩndũ nyone kana nĩekũnjiguĩra tha. Haha ndambĩrĩria ningĩ kũrota. Harauma maindo. Nĩ werohane. Mũndũ mũgĩ no akĩroho akĩnjĩra hau ũrĩrĩ. Tie. Na nĩ mũguo mũirũ nĩ anjĩraga rĩu nĩ Ngai akwaragĩria na mũndũ ũrĩa na ruga ĩrĩa ũraerewa. Ndarotire pastor mũirũ akĩnjĩra hau ona ũikarĩte. Ona waikara ndũgathũkũma makĩria ma ngirithano. Na nĩ ndarĩ na mũraika nĩ tuge. Wandeithagia mũno arĩ mwaria mũcianeneki mũno. Nĩ anjĩraga ndokĩra ndathi iria rĩu ndona rĩtirathi wega ndathire mũciĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩkoma desperately hopelessly gĩtĩ-inĩ hau. Okire agĩnjĩra ũkĩragia Nairobi tene kĩ na gũtirĩ wĩra ũraruta kuo. Ngĩhingũria maitho. Yuria na hii ni Mungu ama ni shetani? Gĩkĩ kĩrĩ kĩnyũria biũ. Kwĩre ndũkeke atĩ mũraika wa Ngai. No rĩu we ũgwĩciria nũ wanjĩrire ũguo after kũrĩa nĩ kũrarema na ndirenda kuga mũciĩ ngirigana nĩ irathirire. Na rĩu wĩra kũrĩa nĩ ũra gũtirĩ customer wokire. Ũngiuga atĩ ndũrĩ na mbeca icio. Rĩu ngũkwĩra atĩa Ngai? No igua ndoka hau nĩ ndamba mũtukũ wa mbere ndamba ndarota ngoretwo nĩ mbũtũ ya andũ. Ndacoka ndarota na masiwiji. Ndacoka mũraika ũyũ rĩ handũ handeithie rĩ akanjĩraga mũndũ angĩgũra ngũkũ rĩ nĩ athondekaga harĩa ikũrekerie. Na nĩ mũgambo ndĩraigua. Rĩu ngĩrigua atĩrĩrĩ ũũ wa kũndeithia kana wa kũnyonoha. Ũrahoya hĩndĩ ĩyo Daisy. Kana wĩikarire ũguo buagara ũharĩrĩrio nĩ kĩrĩa nĩ taimi. Nĩ ndĩrahoya no rĩu rĩ ndĩrĩ kana kanini. Ndĩrĩ kana kanini koguo ndahahũrwo hanini huduma. Nĩ ũthomaga Bible nĩ ũrĩ Bible nyũmba ĩyo. Ndithomaga. Ndĩnayo no rĩu rĩ njĩtĩkĩtie mũno kũroka. Kwanja ndarota ũru ndengeretio kũroka huduma. Nanyita? Rĩu rĩ nake Ngai akamenya nĩ waroka handũ hoe sawa. Ndũrĩ ndĩragũtigithĩria. Niĩ gatuka kau nĩ gagĩthirire ũguo after mũraika ũcio kũnjĩra ni ũguo kũnjĩra nĩkĩo ũkĩragia Nairobi kũu na ndũraruta wĩra na nĩ nĩma tondũ nĩwona wĩra wakwa ndwarĩ Nairobi. Niĩ ndacokire gwĩkora na gũkũ. Nĩ wathirire na hagĩkinya handũ rĩu ndathama kanyũmba kau rĩ ngĩthi kanyũmba kangĩ. Rĩu kau no igua kadero kena magano ngĩthi kangĩ gatarĩ na deposit. Kũu nako ndaikarire na pure faith. Karĩa rĩu ona cia kũrĩha mbeca tondũ nyũmba ene no nginya na kĩmburoti ya gũthi kĩoro nja. Ngai okorwo ndiacamanĩtie na thĩna wa kĩoro ndacemanirie nakĩo hau. Mũndũ ũrarĩ na ngirigana rĩmwe. Na kono mbero ya nguo rĩ. Na mũndũ wauma nyũmba ya 3 bedrooms ũikare 1 bedroom. Wĩna mbia. Kaita mbero anjie gũita handũ. Kaita imagine cia ndĩacekera ũguo mathaa. No rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ Sandy. Ihinda rĩa Ngai gũkũruta werũ rĩtarĩ rĩrakinya ona ũngĩheo mirioni. Okay. Ona ũheo mirioni. Ũmũthĩ ũti mirioni ndagĩire. Na ndiceraceraga kwene. Ndaiganĩrire gwakwa. He kũndũ ndathiaga mwene anjũragia karĩ kĩ wekire. Nĩ ndahũnĩire gwakwa rĩu nĩguo ndĩmwĩraga. Tondũ ndathiaga kwao nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ngathiĩ Friday ngauma Monday. Nĩ kũhũta. Ndũgathake na nda nĩ njũru mũno. Rĩu nĩ waigua nĩ ndathama kanyũmba kau kamburoti. Niĩ ndĩrakagwĩra niĩ ndahũthagĩra bucket gũcucu. Getha ndigathi kũndũ kũrĩkũ. Na ndaingĩra kũrĩa tariria ndaingĩra nacio kabande cikarage na kũu. Ndĩrona ta cikuire gĩko. Nona rĩu ndĩramenyera thithi. Bafu yaku niĩ ndiaumire ndĩthambĩire. Ndaingĩrire rĩmwe na ndatirire ngĩeka. Tutie kwaria icio. Ndatirire ngĩeka nĩ kũigua ta ĩna mĩrũmĩrũ. Kiugire. Niĩ moko. Gũtirĩ thĩna ndona mũru. Wauma igũrũ. Rĩu nĩ handũ Ngai. Kwanja nĩ imagine toilet icio. Ona gĩkĩ gĩa kũrĩhwo gĩkĩrĩ kĩega.
Giki andu marihaga kabathi ukariho no rariha wina ki na ku Githuraikaria purely na faith tondo no ko ni 10 ri ukuruta ku 10 ukarihe na ni gutindokire na ona kuria ni miujiza kukura ni miujiza kila kitu kufanya ni miujiza na ni by faith na ngura faith ni ndaithagia mundu ni ndiumire hingeirwo nyumba nderagwo nginya dadi witu ni ndirikanaga ni anjurire tumehamia Githurai kwa kichaka unaenda kufanya nini toru andu ni metigirite Githurai kuringana na ngumo yaku riu nikuo ndathie na ni ndereirwo Thika ndioi uhoro wa naguku ni anjuririe umeenda kwa kichaka kufanya nini no ta makanda atoforire kundu kuu ni ndaikarire ule wa tofora ndatofora atiriri ni ndathiaga ngathi kwa my sister ngatahaga sukari matekunyona kamasani kamusere ndakunyona ndoka ndaruga kimucere ngina mboco ni umuthi ndungi ngora ngiruga mboco kimucere kiu ndarugaga kimucere kia mboco kiingi kidungu kiria rucini nderaji ndia hwaini ndia rucini nderaji nginya ria gathira ona mucere wa mutokoyanio wa mboco awana riu ri nginya thaa ici ni tutiguanaga na mboco ndacirĩire Githurai kimucere kiu he kimucere kia korogo kibicuri broken riu ngiathire tucamania nawe uhe 200 kai mucere mboco kasmart kathikagura kimucere kiu gia kilo 2 gia koragwo anga 150 gakiruga na mboco Githurai-ini kwega nginya gacukari kaigana uguo hari sachet mekagira cukari macani ndanyuite macani maego makwa makagaca kai mayorona ko goikara wero uyu hinda iraihu hinda inene muno ndina salon ndari kairitu kamusupa kamurembo wona aikorwo thaa icio hana o hindi kamurembo na ni ndiendete na ni nyendete guikara ndi mutheru koguo na maundu-ini ma mothe ri no ndirerutaniria muno guikara ndi mutheru no mwiri ni wathirire piu tondu kahuna nginya mami witu andorete hindi mwakinyona skati inamite na thutha ugage nie ndigenda nie hinje nguo ciakwa cina magena thutha no ndirakwira ndicina maga na thutha tondu mundu ekoraga ni ahinjire ino ndirakuigana ukarigwo hai ikera thire haha thiini nguo iraingira na kuu na hips ni ciathirire ni ndiwe kurithia kore ni kirathie ruruka nginya na tunyondo turacokire ro riu Thika andu makiugire ndina ukimwi na riu kiria gitumaga njarie maundu maya ngwirire ti ngari ndugamitie bara ona ndiragia gwakwa ndiri orentine na turahuhukania na Land Road nginya thaa ici no ni ndirikanaga na ngacoka thutha ngauga andu acio haria manjikirie meciritie ndikanaria tene wa tene na ngwirire he mutumia numagirira ugaga your story is your power koguo handu hakugaga Daisy ni aharire ahinjire arwarire ukimwireke nie njuke ndiyugire we ndukauge ciakwa reke ndiyugire to riu ona ndimenyekete ni undu wa undu ungi ni undu wa kuheana ng'ano ciakwa TikTok ngaheana episodes riu haha ndingiheana ruothe riu ni kuheana at least maundu maria menjangereire magatuma thie thi but TikTok ni heanaga muthenya ta wa umuthi ngithii ngikwo maundu andu matangitikira kwaria hindi ria maramagerera riu nie njagaga kurira ngiuga tondu riu nie tironda ndinacio tironda ni irema ngwirire I am a beautiful vessel made from broken pieces na mabaji njikirite failed marriage number 1 failed marriage number 2 failed many businesses badges koguo njikiraga nguo ici na badge koguo riu we wiciritie ati no gucengenya ndaharire ni ndiraiga nie ni ndi muharu ni ndiraiga nie ndari na wira mwega ugithira but here I am Ngai nyandigeirie muoyo na kanua hindi ria Paulo na Sila mohirwo maugire no mohwo mokora maguru no kanua kao no gagutura kaugaga Ngai ni mwega koguo mekire ni mekire na hihi magigithukia hiko makiuga tutikana ikara na hiko no makuire nginya ucerati tondu gone makuire athuri matutigire ucerati ri tungiururite thi ino yothe no kon tungikwite so ni nyendaga kurora maundu maria positive riu Githurai ri nie ni ndauma na ndauma the ni urona mundu ndiri tungitiga ithio wa mwana waku ri
tondu Wikaraga ũguo hũri hindi ria ndamenyire ati andu aya mauchawi mandogaga ni andu a caitani ri na ndorire kwa Ngai ngihitha kuo getha matikanginye kuhikio ni Jesu hikio ni Jesu ni ndaikara ni ungianjirire kuja nikupeleke kahawa shindwe pepo ibilisi katika jina ngoja naigua wira Muthuri ni nguthie nywe kahawa njoke kiria ayo mothe ugatingihituka umuthi ugatingihituka na ni riu na matigukirigwo kahawa na nwaherio kire environment na gutinda nyumba na riu ona matinjitaga to riu na ni ndagiire mutwe riu ndingirega kahua tondu we sawa we soba riu no hote kumenya ukindwara njirere tario oko ni kahua no ni maundu mangi na ngwirire ni ndikenagio ni ikeno cia maratathi riu mahinda macio hitukire ruo wothe ri no mandutire maundu macio makimunya tu maundu tu twagukenagio ni ikeno cia maratathi ni raici gikeno kia ndagika 5 gitingituma ati ndige Ngai yani ona wewe wothe ri ndwa compromise ri apana ati Mungu nyumba ifungwe nguheka rugano ndarire ndarire nguheka rugano njikire undu ucio wauga wira kamuira thame nyumba ya 3 bedrooms ri hari mundu rume okaga anjoe ndi muhiku ndona kairitu gaka akanjira atiriri wituaga we mu biashara na gutire mutumio succeedaga atari mundu rume ikawegai ukangombe ajiraga ukangombe ona ena mathara ona ndarahitha akanjira ukangombe uthame kuwikaraga nguigire wira hindi ari na hardware nene muno na ni athiaga China akoka na containers akanjira hindi no igwa kuria ni ndina thina piu na hindi aranjira uguo nyumba ina thiri wa mieri 6 riu gwenda gugutwara hau I never compromised he mutumia wari muhonoku ndoragira hake ngimwira atiri nona Muthuri ukaga haha akangira akathi kungurira kahua ni mwanyu wa kahua hindi ori ndauma haria ndathia kwihitha ha mutumia ungi to ru haria uria rent ni agiire muno ru itanauma area nyumba ya 3 bedroom ko ni uranyua kahua gakeri hafu maundu maundu kiari nyumba akunjiraga atiriri agiukari eguka atwarie biashara na nwaigwa ni aramenya ndi mu biashara koguo ndaranjeta na kahua aranjira ukatwaririe ka biashara ndirenda twicirie twakinya akanjira nie ndirenda gukumba na nie gwenda nona uthame kuna hindi nyumba yakwa ina thiri wa mieri 6 no ekumbwo niki ndirenda gukumba muiritu ni ukumbika riuri na ni riuri ndirakwira riu nioka ni anjira uguo na njira ukuthiucarie nyumba section 9 na ka estate kau ni gaitonga Thika hindi yo na nindakeriragiria rika ni shaitani wona meciria ma mundu no ni ndathire ngiuria mutumia ucio ngimura nyira ciku ni ri ona wona ngiukaga haha kuri nyumba yakwa ina distress ni ndina thire wa mieri 6 ndukimwire atiriri urenda kunyumba tamba undihire nyumba ino ndiaumire ndimwirite riwe wakirihirwo nyumba niga pride kari agakwa ri no kandeithagia nginya nyumba cokio mwire umenye we ni wehererio thiri uriku na nikyo ndi haha hatiriri ndi haha ikeno ndi haha ikeno citari permanent koguo ndoririe mutumia ura ngimure riu na ni nyumba yakwa ina thire wa mieri 6 kijira nigui kijira ndukanagwire moko-ini ma mundu wathi riria wina thi riria wina thina riu Muthuri ucio anjirie ndakuhe wiki imwe wicirie na agithie ni okire after 1 week nyumba urikana ria madara uraigwa ngombe ngoige wega na wikare uri one thina riu na oka ndamwirire ni ndikuhota na no igwa nyumba yakwa ina area ndithamite ya bedroom bado unaringa ni miate yani uramwoni nginya ni urihite nduri thire ona ndoi icio tinda to turaririria na mundu nikio ndirakwira atiriri thaici kuri mundu wina thina ararega kuwaria na hihi no ateithike riu ni ndonaga uguo mwanyonaga ndi mundu msawa mundu wi hiyo na ringi no angia kuriheire na atigane nawe anyway no riu ndangindigana nani ucio no igwa ni arakwira hathara ndirenda gukumba na ni hakinyire na ni akwira atiriri okay wina thiri ucio riu nawe ri ngurihire na we ndiamuheire power nene muno muturire-ini ndirari ho uguo na riu ri ndiamwirire tondu nyina ciku ni anjira ndukanagwire moko-ini ma mwana damu ina thina na mutumia ucio ni andeithirie muno tondu ni nduirie principle yo nginya no muthi uyu ni ndungindwarithie uguo hivi ati tondu na thina ona wira ndirondi tukuonana riu ringi oka ngimuranie ri ndikuhota ekinuma
nikio guturo no takuona mundu agutwara mwacemanio kahawa-ini newe anjita hau hanyina aciku na no anyua kahua ngimwira na niĩ rĩ uguo urendaga ndikuho kiro ituaga atia wiciragia na tumia igana manyendaga ngimwira acio makwendaga rĩ reke muthie na akinjira ithuĩ rume tuhana nyau tutiendaga mbĩa nguo twendaga twiyuragire mbĩa ngimwira riu niĩ ni mbĩa unjurage ngimwira niĩ ndikuho na tugikinyania hau na horo witu tugikinya hau ni angorire guku githuragia kinjita ukanguone tondu kuringana na uria ndacokire kumenya meciragia ndathi Nairobi umaraya riu akinjira uka tucamanie tugithie ona ndangikwira tuingire haha tunywe cai riu ndina wira waku arenda gukuona ni arugamie ngari hau murugame uri mwega je ni ndona ndwithukangitie ekwendaga kurora ni ndona ndwithukangitie ndeciragia wokire guku biashara ingi na ndegũkũhe ona 50 ngimwira ngai ng'ania ndũngĩndirwo na igana ndegũkũne matano ni ona ndoragia igana ndamwĩra ona ndũngĩndigĩrwo na igana akĩnjũria ũ ngũtigĩra nĩkĩ wandegire bado arĩ o harĩa ngũmbe kana arenda gwĩciria to nĩ thĩnĩkĩte ndahota kũgivin ngimwĩra ona igana akĩnjĩra aca ngĩmũria atĩrĩrĩ ndũngĩteithia mũndũ wĩna thĩna ngai akũrathime akĩnjĩra ndingĩteithia mũhiki mũthaka tawe nguteithagie coke we mbeca ciakwa ukariaga na arume angi ndingitikira ngimwira ni sawa ucio tugitigana atia uguo na ndigivi nawe ukirakara ukiuga tindi ukinjita hau kunyona ona ndathire hakuhi ngiriraga mani umenye ni nyumba ĩrĩa ndacoka nyumba ĩrĩa ĩtarĩ na irio na mundu ona igana ngimuhoya igana nyuma serious arendaga kuona kona oge sawa kugu hau bado atingĩũmbĩka ona nĩ anjĩria ngiaga gwĩta nginya rĩa kona wahunyũka pia menyeru hanĩka gwagwe nake ngai ndarekire hunyũke amũire mbere ndahũrĩirwo nĩ andũ hĩndĩ ĩmwe ngĩrwo ndarĩ mahoya-inĩ thimũ ikĩrĩra rĩu ngarigagwo nyambe ndige kũhoya ngĩigua ngoro ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ ũrakũhũrĩra rĩ arenda gũkwĩra ng'ania nĩ arakuire rĩkia mahoya ndarĩkirie mahoya macio ihenya ngĩhũra thimũ nilikuwa unanipigia singeweza kuchukua nilikuwa nakwambia umesikia imuria nini fulani na meciragia kuwa nĩ ukimwi kuguo meciragia ona ndimurwa na niĩ ndĩrakwĩra mũndũ ũcio ona kũnguhĩrĩria ũguo niĩ rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona thĩna-inĩ ũcio wothe ti atĩ andũ me mbeca matianaga gũka no niĩ nĩ njĩraga andũ destined connector mũtingĩbanya ũcerati nake mũndũ mũtũme nĩ ngai ĩno yo no ũteithagio nĩ andũ ũtoĩ ebu sema hapo rudia hapo mũndũ ũtũmĩtwo nĩ ngai mũndũ ũtũmĩtwo nĩ ngai agũteithie ndangĩka ũcerati nawe nĩguo niĩ gũkũ ndĩ thaa ici estate ĩyo ndĩ harĩ nyũmba ndarĩ na ndarĩ hingĩrwo na ndarĩ nyumio muthuri warĩ hau agĩũka akĩnjũria nĩkĩ ndĩretha nyũmba nĩ bla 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 nĩkĩ akĩnjĩra no tondũ kĩndĩ na 5,000 mwene arenda cigana 18 nĩguo kuongerera 5 na nĩ ũguo chukua na nĩ wa itũra rĩu na tũtirĩ ona twatwarana kũnyua cai rĩu koguo niĩ nĩ ngoragwo njũĩ no ndĩtuire nĩho ngũkwĩragĩra atĩrĩrĩ kũrĩ ikeno ũmũthĩ ũyũ citangĩngenia gĩkeno ndĩramenya gĩkeno gĩkĩ tiumanĩte na kwa ngai ta rĩu gũkũ ona social media-inĩ na gũkũ mũtũrĩre no one andũ maretua nĩ akenu but these people are not really happy na nĩ harĩ joy ta rĩu niĩ ngwĩrire ndinoka haha atĩ tondũ I made a million when I was 30 years no I am here at 50 renting 50 years you don't look like. And I'm here to tell people that ngai nĩ arutaga mũndũ handũ aikirio bata nĩ ũhoe ngai agũtũrie mũgĩkũyũ augire mũtũri mũno ndagaga twĩre harĩ ũrĩ thaa ici to wĩ mũrugu mũno harĩ ũrĩ rĩu thaa ici rĩu haha ndĩrĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ harĩ kĩhiko number 2 asa ndũnamenya hĩndĩ ĩrĩa ngwĩrire badge number 1 na ndeciria gũkũria atĩrĩrĩ badge ya kĩhiko number 1 and 2 yes githĩ ndũnjũria mĩaka ĩno yothe rĩ ndũrĩ wona mũndũ ndĩ harĩa gĩthũrai-rĩ ndatindĩkwo mũno ndoya moko igũrũ ndĩra my sister rĩu rĩ ndĩhĩra nyũmba ngue indo ciakwa thame akĩnjĩra nawe no ngũrĩhĩire thame ũthi kĩganjo ngĩigua ta haritũ hano ngĩkĩmwĩra nĩ sawa no ndendaga arĩkia kũrĩha rĩ niĩ ndĩba o gacagaca-inĩ wakĩnjĩra atĩrĩ by the way he biacara ĩ haha ndĩrenda kũgũra ũke ũikarage ho ũnjokagĩrie mbeca icio kahora kahora nĩ ũkwenda mba ũke
wone ngithingio na ngimura ni sawa to ndiri no choice ingi ndiri na option ngimwira gura kigura ngithie hau keno ndi hau keno niguo gucemania na bwana number 2 haya mwasamania tea a dream husband riu ri ndi hau ri mwasamaniria ko twathiĩ my sister ndakĩnjĩta akĩhe wĩra ũcio na ngĩambĩrĩria kũruta wĩra ngĩkombora kanyũmba kũu rĩu nĩ hoka mũndũ angeithia anjĩra habari yako mzuri kĩo gĩkĩ ũraruta ũũ kaciana rĩ cigana ngĩmwĩra twana nĩ tũnene rĩu na hatirĩ twana na kĩo gĩkĩ gĩothe nĩ gũikara wega tũrathũkũma tũikare wega hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũreka Redia serious harĩ na duka ndarĩ nayo yetagwo Gatondo General Store kũrĩa Keno andũ a Keno angĩ manjĩtaga Gatondo wĩigire atĩa kana nĩ kwandĩkwo my sister agũra rĩu rĩ my sister wĩra nĩ ahe nĩ anjigĩra ndambĩrĩria kũruta mũndũ ũyũ nĩ oka mũndũ rĩ ahana riũa rĩkĩratha atĩ kũrũngara na mĩaka yakwa 40 njoke ndĩtigithie ũyũ maheni ningĩ hĩndĩ ndamũririe are you married okire kũgũra cirio kamũtugo ũcũrũ nĩ agũraga o kaingĩ hau are you married kĩnjĩra no kĩmenya ha agora gũkenia atĩ warĩ mũbataru nĩkũria mĩaka 40 na ndũrĩ na mũndũ no nĩoka niĩ wona ũmũthĩ ũyũ itaticagwo nĩ maũndũ rĩ nĩ maũndũ marĩa ndanateng'erera ũmũthĩ ũyũ kana nĩ mũhike kana nĩ mwage kũhika kana nĩ mwake makoroba kana nĩ mũtwarithie mabrand agũra kamũtugo ũcũrũ mũndũ ũrerora niĩ rĩ ngĩkĩona ti mũru kwanja niĩ kĩũria gĩakwa gĩakoragwo are you married tondũ ũndũ ũtekwenda nĩ mbara na mũka wa mũndũ wĩna mũka mbara nĩ ndũĩte nyingĩ mũno cia mũtũrĩre koguo I'm not ready to kũrũa rĩngĩ mbara ĩngĩ agĩkĩnja ndarĩ ngĩkĩheo date mũndũ ainũkaga na kondo gake ũguo ka thamos na tũkĩna kĩrĩ ngĩhithia tũkaondo kau kwene nyambe thiĩ date kahwainĩ ngĩgĩthiĩ niĩ ndaheirwo cai na karara karara nĩ chapo nuthu mwasamania ko hagũcamania mũno hau county he handũ hetagwo county nĩ harĩ hoteli county supermarket iria cia county rĩ hau ũguo nĩ harĩ kahoteli na gatirĩ kahoteli kahũthũ na nĩ ndahinga wĩra koguo ndĩra expect mũndũ ũyũ agũthiĩ agũre supper koguo ndathiĩ mũciĩ rĩ dinner time that was red flag number 1 mũndũ ũcio akũgũra cai na karara na nĩ amenya nĩ kũhinga wahinga wĩra na nĩ kũinũka wĩinũkĩte haha nĩ mũrĩe wega na nĩ mwaikara hau mwaikara hau hakinya nginya thaa 3 nginya thaa 2 koguo mũndũ ũcio ndaneka mathabu mega iyo yarĩ ũndũ wa mbere gũgĩthiĩ kũruga thaa 3 kweli ũcio warĩ ũndũ wa mbere but I ignored ndirakĩenda mũndũ mĩaka 40 mũndũ tũrĩte kanitha mũndũ teng'eranĩtie na mĩaka na nĩ waigua rĩu kuma ũrĩa athiĩ rĩ onokorwo nĩ ndathakathakire na andũ ndigwĩciria nĩ makĩria momwe na ti ĩrĩa serious satire serious rĩu ndaingĩra church ndianathaka na mũndũ rĩngĩ atol rĩu ndiagĩũka gũkũ ndakĩona mũndũ hana riũa rĩkĩratha no haha karara nĩ warigwa wenjipanga batene no ndaignore acoka oka gwakwa ambĩria icera gwakwa na gwake ndakanjĩra tũcere gwaku nĩkĩ bado yo nĩ red flag number 2 ũmenye gwaku rĩu nĩ ũruge rĩu we na mbeca ciaku na nĩ egũka na tũthigonji na karia ndĩreciria ũguo horera hwainĩ nĩ egũka na tũthigonji na karia thigonji ciake ũtukũ na gũtirĩ ciana manyita red flag number 2 but I ignored red flag number 3 mũkũrĩa tũkeki tũtũ kana nĩ wĩige twa breakfast rĩu niĩ ndigũkĩruga obviously mũtumia ndũĩ nĩ arugaga harĩ ũndũ atumia Ngai akoragwo mombĩte ona marĩka nĩ moĩ gwĩbanga kũruga na tũrĩa na thĩ then red flag number 3 nĩ ndĩrakwĩra mũndũ ũcio ndagakwĩra mũthi gwake tondũ ikaraga no nĩ ũraigua nĩ araikaranga akahũrĩrwo nĩ mũtumia mamu wao akwĩra nĩ ũrainũka ndroka nĩ mamu ũramũria hinge Ngai no weroka gwakwa ndirathigwa ati ni mama ananiuliza hakiri hadi na no igwa ndina 50 ndina 40 ena 50 mama yake
Thina mbere. Riu ri tutiagĩikarire mũno akĩambia kũnjĩra ĩ no tũikare atĩa ngatĩa ngĩmwĩra aca nĩ ndĩ mũhonoku ĩ na no nginya twambe tũthi kanitha narĩ tũkĩhoerwo. Nĩndiga kwĩna maũndũ ma kanitha na ithuĩ tũrĩ andũ angĩ ndiũĩ tondũ ndĩciragia atĩrĩrĩ na kaba ingĩaingĩrire kĩhiko-inĩ kĩu itarĩ marũa. To rĩu menye gũthi kanitha pastor augire andũ aya nĩ mũthuri na mũtumia manyitithanio na maheo certificate. You vowed those vows. Na mũtigĩthiĩ kũhikania aciari matoĩ. Mũndũ ndarĩ na mbia to nĩ anjĩraga ĩ nyenderia mĩgũnda no kwa ihinda rĩrĩ I am so down. Nikamũtetea hĩndĩ ĩrĩa arata maiguire nĩ ndĩreka ũhiki. Okera pasi anauzanga mashamba. Hĩndĩ ĩrĩa arata maiguire nĩ ndĩreka ũhiki rĩ na nĩ ndatũrĩ ndaigĩra kwa Ngai nĩ ndaingĩrire full force nginya kũndũ andũ manjũagĩra mauga ndĩ fanatic to ndaingĩra kanitha wa Mungu alisema neno kule Jesus na Mungu alisema ngoka ngitangathaga Mungu ni ũgwĩka ũhiki kwa savaneti nĩ kũria ũhiki twakĩbanga arata akwa nĩ maruta mbeca athiĩ eka atĩ ndamũhe akatware mahari we okay macanga wa mũne ndamũne athiĩ Atware okay nigetha twĩke ũhiki to rĩu nĩ ndĩ wa kanitha ndikarania nake itekĩte ũhiki na tũkiuga wĩkwo Sunday nigetha kanyihe no na gekwo Sunday rĩ ndia kwĩra andũ nĩ mamenyete na makamenya mũndũ nĩ nĩ wekĩrire kaini kwa sababu ndũmĩre mbica twĩkĩre hahaka rĩu ndĩraruta kũ nĩ mbica icio na nĩ ndũirie aya niĩ ndaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ niĩ ndeciragia rĩu mwahikania mwathi gũikara kũ he mamu aramũhũragĩra thĩ ati Wakwa mwathi honeymoon yau honeymoon nĩ kũnyitithanio Wakwa thĩna ndũnathira nĩ twakĩanjia gũikarania nyũmba ĩrĩa ndĩraikaraga ndĩreciragia nĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩha nĩ arakwĩra atĩ njikara kwa mami nĩkĩ tondũ mũngĩkara tondũ aroraga mamu wao tondũ mũrwaru okay rĩu rĩ icio no red flags ngina twathi kũrĩa akĩruta mahari nĩ nderaga mami ũmere matikamũtindĩke mũno ndarĩ na mbeca ũmũthĩ ũyũ niko ndĩkanaga kairĩtu ingĩreka mũndũ arĩhe ngarama yes nuona andũ aya maikaga maũndũ matakũrĩha ngarama ndarĩ na garama they are so careless na whatever they have in their hands bila kutolea ngarama ona tarũ nuona wĩra ũyũ waku ithe ndũkũnjĩrĩte umĩte handũ no wende gũcoka hau no wende gũthaka na wĩra ũyũ waku to nĩ ũrĩhĩire ngarama mũndũ no akonio gwĩciria mimi nitaenda ninunue kamera nianze kuna gharama umelipa na Mungu anaitambua nuona ona Ngai nĩ atambũraga ngarama ndahano onake nĩ andũ arĩa marĩhĩte thogora na he cira angĩtwarĩrwo auge no I stand with this one tarĩu ithuĩ ndĩ tweka ũhiki ndoragia pastor Ngai arauga atĩ ũhoro wa mũndũ no gũkira ndarĩ na friend warĩ na neema ya kwarĩrio nĩ Ngai nake ndamũragia Ngai arauga atĩ ndarauga nĩ mute akirĩte no harĩ igũrũ ndona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ everything is in control I am on her side ngĩgĩciria Ngai mwena wakwa nĩ akĩrĩ hayu twathi kĩhiko-inĩ rĩ mũndũ ũcio no igua ndarĩ na wĩra aramenyekane atĩa wĩra rĩ rĩu nĩ mwakĩroka rĩu niĩ ndĩ na wĩra wakwa nĩ athiaga wĩra ni wa gũthiĩ kwendia mĩgũnda na mũndũ ũcio atheraga ũngĩcemania nake ti ũguo ũronya ndĩ mũtheru ũngĩcemania nake no wĩcirie atiga Mercedes na harĩ koguo nĩ agũkĩra na umagare athi wĩra na nĩguo na kawĩra gaka gagotaigĩrwo nĩ my sister tũkarĩe piũ gathire gatuĩka gũthira rĩ mũndũ ũcio rĩ akagĩa mbeca agathiĩ akahea ndacokire kũ realize later akanengera mũirĩtu wa Mbeca agacoka akanjĩra wĩra ũcio waku nĩ ũrabatara mbeca hena handũ njũĩ ũngĩkombera nawe ũgacokia rũciũ thi wĩre mũirĩtu ũrĩa agũkombere kumbe niye atwarire hau rĩu nĩ twa realize ena mbeca ngira my sister agĩthi kũmwarĩria akĩmwĩra tondũ wĩra ũyũ mũrĩte nake wamũkorire na wĩra muongerere wĩra wake akiuga niĩ no njigire wĩra wakwa ndĩmwandĩke kĩu ti red flag kĩngĩ na no igua wĩra wako tũrĩte nake ndĩmwandĩke my wife nyũmba nĩ yarema kũrĩha ĩno ndĩraikara ĩno mũraikara na akorwo nĩ agent erwo atĩrĩrĩ mutumia ũyũ rĩrĩa araikaraga hĩndĩ ĩno mũraikara rĩ no ũrarĩha kumarĩa mwambirie rĩu nĩwe ndamũtigĩria arĩhe no arĩhaga mweri ũmwe ĩrĩ acoka rĩu mũndũ ũcio amũkora mwĩra atĩ nyũmba ĩno rĩrĩa mutumia ũyũ araikaraga ndĩraremekaga kũrĩhĩka yagĩa thĩna woka kĩmũhũra makundi
Nĩ kũrũa. O kabati borithi. Akiuma kũu tũgĩũka tũkĩrwo Muhame. Twahama-rĩ ndiũĩ kũrĩa arutire mbeca 10,000 agĩthiĩ agĩkombora nyũmba ya 8,000 na ndarĩhe deposit akĩrĩha ya mweri ũcio ũmwe. Koguo mweri ũyũ ũngĩ mweri 15-rĩ nĩ twetagio mbeca. Na niĩ tondũ ona ndiũĩ kũrĩa arutire mbeca na ndiũĩ kũrĩa akombori ũrĩa maririe na agent na whoever-rĩ niĩ ndiaingĩragĩrĩra. Na noiguo ndĩna kawĩra garĩa gakwa gathira-rĩ ga serious nĩ gathirire ngĩcokanĩrĩria ngĩiga kahoteri. Koguo ndĩna kameko hau tũthani o ngĩgeria gũcaria irio. Na irio icio nĩ ndainũkaga nacio akauga we gũkũ arakaraga tondũ arehagĩrwo irio icio cia hoteri na ndendaga na ndaragũra irio. Mũtirathi mũtire mwathiĩ supermarket mwekage shopping husband and wife. Ndingĩhenania. Ũrĩa ũngĩ ndikwĩria arĩ very responsible. This is another big mistake that I've committed in my life. Ũndũ njiguaga korwo mũndũ nĩ acokagia mũtũrĩre wake thutha heka maisha ingĩ-erase. Na nĩ kau. Here is the husband. Hau nĩ twaingatwo twathiĩ kũu kũngĩ. No igua ndĩna kahoteri gakwa. Koguo rũcinĩ rũmwe nakuo gwokire gũgĩkĩrwo kuburi. Guess twathire kũu kwa my sister. Tũrĩerĩ. We nĩ kĩndĩ. Ngai. I thank God nĩ ũndũ wa no ũigĩrĩre mũndũ I thank God nĩ ũndũ wa mũthuri wa my sister tondũ mũthenya ũmwe okire akembete. Kĩmenya I will deal with these people perpendicularly. Rĩu Sunday nĩ waigua nyũmba yake no nĩ yathira. Nĩ twatahwo. Indo nĩ ciakuo. Niĩ nyuma wĩra ndakora nĩ gwĩkĩrirwo kuburi. Koguo ndirĩ na handũ ha kũrara. Na nĩ ndararangire mũkawa-inĩ ũcio wakwa. Na twararaga nake mũkawa-inĩ ũcio. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe atĩ tũgũikara haha nginya your sister akũhe mbeca. Mũrarara mũrakoma mbaũ-inĩ itĩ icio cia hoteri. Akĩnjĩra tũgũikara haha nginya your sister agakũiguĩra tha akũhe mbeca cia kũrĩha rent. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ andũ arĩa mateng'agĩra kwao atĩ tondũ kwagĩa thĩna. Thĩna wakwa wamenyekaga nĩ ũrĩa ũikirie nguo. Nginya rĩrĩa your sister not his sister. My sister. Na nĩwaigua niĩ tũikarĩte nake na andũ ao ndirĩ ndamona. Koguo ũteithio wa Ruracio nĩ andũ anyu meke. Arata akwa ona ti andũ aitũ. Nĩ arata maiguire ndĩrahika na tondũ manjũĩ nĩ njikarĩte kĩhonoko-inĩ mũno na meciragia rĩu niĩ kohikĩtio nĩ mũpasta. Nĩ meyumĩririe andũ aingĩ mũno. Ngwĩrire harĩa ndathira-rĩ andũ nĩ manjambirie mũno. Ndicameisha nini. Koguo na aingĩ ngwĩciria mokaga nginya makĩonaga akoaje siku izi. So nĩ mokire mũno. Ona ũhiki ũcio wekirwo na Sunday no nĩ waiyũrire ũguo andũ. Andũ ao nĩ mokire. Ndiamonire. Ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩcemania na andũ ao ngwĩre nĩ aya. Tiga nyina wao. Ni Ngai no Ngai no hena sister ciake moke mũhũrwo mbica. Makoragwo mũrĩmo. Ndaiguire makoragwo mũrĩmo. Na nĩ igana akiuga nĩ igana. I tell you ndiũĩ. Nawe nĩki? Serious. Nĩ wendo. Kĩ tũngĩona ti wendo ntakũhĩkĩka. Nĩ getho njĩtagwo Mr. Mrs. Na ndoya moko igũrũ ngiuga cibiwe bwana. Ngoneka ndĩna ring haha. Na nginya ring ĩyo no ndagũrĩte cierĩ. Niĩ reke ngwĩre ti ũhoro Ngai no mwega. Rĩu nĩ twaingatwo nĩ twauma kũu twathi kwa my sister. Na hĩndĩ ĩrĩa erirwo gũkũ twahingĩirwo gũkũ-rĩ my sister wĩ gũkũ mbeca ndakũruta. Ti mũruti wa mbia na ihenya ũguo. Yona ni ndikũruta wakĩhikire. Tũgĩthiĩ kwa my sister ũyũ. We athire akĩyarĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ mũtũhe nguo citũ cia wĩra nĩgetha tuone cia gũthiaga wĩra nacio mũtũhingũrĩre tũrute nguo. Nĩ ũkũmenya ahingũrĩirwo arutire nguo ciake cika. Na hĩndĩ ĩyo erĩte my sister amũhe ngari tũgĩre nguo citũ. Ngari ya my sister nĩyo athire nayo na akuire arutire nguo ciake peke yake. Agĩtiga ciakwa. Ũririkane nyũmba ĩyo niĩ ndaumĩte ngĩthi wĩra. Koguo tũkuo twa thĩinĩ handbag iratũ nguo ciatigwo kũ. Na we ahingũra aruta nguo ciake tondũ ona gwakwa okĩte ona nguo ciake. Na gĩtanda kĩho kĩa white atindĩte agĩtĩrwo nĩ nyina tweka ũhiki. Akĩrwo gĩraga gĩtanda gĩaku. Kĩrĩa kĩa kũheo hĩndĩ ĩyo. Aca gĩake kĩrĩa tũrana kĩrĩa komagĩra. Gũkũ tũtiakĩheo itanda nĩ andũ aitũ. Itanda mattress. Nake nyina nĩ amwarũrĩra ona gĩkĩ-rĩ.
na andũ aitũ nĩ marũgamire na niĩ mũno mbarĩ ya baba witũ kä å gä kå yå rä nyina ndonaga må riå gå thiä kwa må tumia ti wega ä ona gä tanda kä ratwarwo kå ngwĩrire Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ akoragwo atũigĩire maũndũ mothe ũtheri-inĩ nĩ ithuĩ tũ ignoraga tondũ ona icio ciarĩ red flags ona icio ciarĩ red flags na ũmire na mũndũ kũma mani twethe mbia kanitha-inĩ twĩragwo tũtikarege mũndũ tondũ ndarĩ mbeca nĩ Ngai ũrathimanaga mũndũ ũyũ arĩ na ciana at 50 ndirĩ ndaciona mũndũ ũyũ anahikania ka divorce kana ndirĩ ndaigua history ĩyo kogo story yake na that is another major red flag tondũ at 50 kabatani hikĩte maita matatũ ona matana wĩna ciana wĩna no at least we handũ umĩte we na ndona kĩ drop kuma igũrũ rĩ okay ndarĩ ciana ndarĩ ahikania ndarĩ a separate ti divorce nĩ mũkũgĩa mwana nĩ arenda mwana ũrĩa gwĩrire wacomokire nĩ ũndũ wa hormonal imbalance rĩ nĩ wocio but I thank God tondũ no kũingĩtengeretio high court na kũndũ guothe nĩendaga mwana we mwene nĩendaga mwana ndiũĩ kana nĩendaga Chui. Tukire ndo twana ikara thĩ tukaria undu turarikana. Yani ri twi kuu koguo mwana oke no kimenye ni waku. Gwiciria. Tono waigua ngiko nginya nyumba mundu ni turahingirwa hindurira karuta nguo ciake ika mundu ucio muri o hamwe. Mundu ucio mutire hamwe. Ne kwanyu oya nguo mwathamira kwa your sister. No we waguo umo rugamite uguo. Na toikaranga kwa my sister. Mahau kwa your sister hau. Yes. Na twakoma ugakiangathie wira agoka hwaini tari gwake. Na tangigiuka. Nake muthuri wa my sister. He my cousin umwe wanjuritie ati muraikara ku kwa ng'ania. Na ithe wa ng'ania ari oku. Okay. Gwicia ni agitarirwo ni arume. Ni iganirire riu muikare ku. Eni. Na kwanja ni ndirakoma ni ura ndiraigua ng'athitie to ni ndirakwira mathina maria mothe ndaria. Gwitu ndathiaga nginyite muico no ni ndire makori ati nisaidieni ndasukumagwo ni situation ya kungora no na ya ngora muno ni ndathia kwa mamu witu ndiathia kwao tondu ndanathie kwao kona mundu wika tumatharau ukarega guthie riu ri koko kwa my sister ri ne twaikara agokira rucini akamera wira utangikomborera nyumba akameraga atiriri tikabagitinde ku atogote ku na mbeca iria etereire ni milioni I have a deal worthy magaikara na ningamera mundu ndari kanyamo noguo rauga ni mahe makauga ai metereire makiona pana gwiciria ithe wa kuuri agitarwo ni athuri aria angi ayoka ematawa muthenya umwe na noigwa ni ndakomaga we agatigwo hau akiona TV na muka wene sitting room agakorwo ni mwene mucie na muka wene makiona TV muthuri wa kuga kimenya nawe ndunjui agioka akembete emata nyirashiko gwetanire oka we ni nyonete no ohete uyu gitio kungira kuma rucio uria amutarite ni amutarite wega piu athakire kamari kau ta mundu bangite wira bangire wira kufanga augire ni nyonete ni uhete muthuri uyu gitio kungira kuma rucio we ona ndaroria uyu ni mugi ni uyu ndagwira athakire kamari kau wega turi athuri aya eni amwire nyonete uhete uyu gitio kungira kuma rucio we nake nie riu ndakunjuria nie akiuga atiriri nie hindi ndanagia thina riria Wambui ari na mbia anandeithia anarugama na nie angenda guikara guku na mwaka mugima ni aikare gwiciria aria mamutarite ni mamuhete uhoro wega piu akirwo mundu wanyu uyu ngiikia nja niathie kuri andu wao riu agiukire akiuga na ni riu ri ona ni noigwa ndiraikara guku ni kwenda ni tondu uyu ni maririe na kware twaheo rutha guikara koguo na hindi ria twaumire kiroko we aumire na katukutuku na tukuo twake na ndacokire riu Kenya kuria kiganjo kwa mama ni akua tuothe tukuo nyathi noigwa riu ni tukuo twakwa ndire we twake ari ona tu na we nirakeheo ni your sister nguo nie ngicoka akiumagara rucini riu ni aingatwo ri mwera na atia gutire
tori uniona nä ndonire na nä ona nä kwähire ona ndona må ndå onake ndareciria kwene ona akä rä thoni ona ni ndaiguaga ona nä tho ndiraigua no rä my sister to nä augire nä å kai gå kå må ikare gå kå Ngai nä akå må teithia no your sister ndarä na thä na ndarä na thä na tondå ona ndigwä ciria no amwä ciria å ndå no nake rä nä andå arä a rä rä atarä na kå menya atä rä rä my sister ha nä arahinyä rä rio nä andå arä a matarä arabu nä andå arä a mambirivä bwana ni bwana awe mubaya mzuri ni bwana mandiko maroga ukirererie no gikuo gikamutigithukania nake uyu wa mbui wa karuga ri kanyama kau atumia maheirwo ga kumagiriria ri ndakari ambui ni mume nie kanyama kau ndikari koguo we athire na ni ngithi kwa mami riu tu kwa mami Ngai no andeithirie ngiona kawira handu he mutumia my friend akihurira akijari uri he mundu ndenda unjethere wa Mpesa ngimurareke njuki ari nie ngithie ngicoka ari na mbia ngimucorithia kombagira andu mbeca na tukiiga kawira na kibamba riu hindi imwe ri ngiciria aca ni kuruma mbeca haha ikabaka ndutaga mucara ngagira indo iria ciakwa cikuria Kenya ndathie ri gwithi uria gwathire ndomenya unura rumirwo ni karoho karia gagutunywo indo makiambiria gwikira maundu maingi ngitigana nacio hau niho ndokire guku Kenyatta Road ngikombora nyumba na ngiambiria guikara na ndaikaikara ngimwita okione kare husband agiukani na tukienja guikarania tuikara karite ri agani ona ndena thina ri ngwiciria we ari na roho muru muno wa thina kungira nyumba iria ningi ikiambiria ikihinga mundu aragithera ni arathera guthera piu nginya hindi ri andu acio agent ndathire kumakora ngimera ukaitu muhingurire ndute indo ciakwa makinjira muthuri ucio waku ugwe mutheru githe ndaratwirio na ni aracoka cukuru Nairobi University na tondu ni oka hari na kadiru na ndukimuri kadiru ni kahiri ni ndebangire ona kadiru gaku nako ndari tondu riu andu acio ndamerire ngimera muthuri uyu ndari kindu makanjira ihi augire ni aracoka Nairobi University ni aracoka guthoma makinjira wina mundu uyu ndari mutumia ungi to mona gata akionaga mbeca agatwara kundu ngimera ni ndiratahirwo indo keno na riu ino ni nyumba ingi na tuindo tutu ona ndirikitie gucokaniriria ga TV kau ona gatininite mweri makinjira tugwika uguo uyu muthuri to neronekana ni kurega kuri hari tukuhingurire urute indo ciake tutige ciake ngimera nyumba ni yakwa na kugutie kindu giake no guo kuguo nyumba ni yakwa muthuri ni wakwa nguo ni cia muthuri wakwa makikinjira riu ri tu mendaga ndute indo ciakwa nguo ciakwa ndimutige ngimera ona indo icio ciku ni ciakwa na ndiratahirwo ingi keno mawona moya ici ningi ndiye riria ringi ngahota gwicokaniriria magikinjigua ngioka makinjira tugwika uguo tukuhe 24 hours ucarie nyumba uthame tondu yo yonekana katini ni mwene ni agutwitia mbia ngikimwira tuthie ndi metikira turute indo tuthi twethe nyumba ngithige thaka nyumba gatari nginya na siringi ka ngirici ngimwira nyumba ni yoneka icaria mbeca uke tuthame okire na igana riri ni uthi okoria nyina hi ni muikaraga thi na mamu wa ona ndingenda tucemanie uguo ndaumire reke tu kumaria wahikire ri ndingenda hatire kindu kiao ndinakio ndari horo wa mamu wa muthuri waku ukimuria atere muruguo ri ni mama ona kiatara kimwenda bado ni arutaga wira ona kiatara kimwenda na hatire oere nyina na mundu uyu njui gutire cikaro mungiugiga mwana ikara cina maana ati mugukuria undu ati mugubangana tika ni urona i ndoko ni nyina auga ni ndehererio murigo eni hatire handu tungikwira twikarire thi tukirana ka tugibangana hatire agiuka na 100 nyumba ni ambia cigana ni ngirigiri kogo urute ngiri na kenda na nyamu ino ya guthama nyamu ino funda mkokoteni ya guthama twi hau kanyumba kau ri anoka hwaini ngamwira atiriri ni njukire na mutui wina kibao tugure nyeni akanjira aca ngakigura nyeni ngaruga tukaria ngima nae rucini ngaigua ndirenda itumbi ngathi ngagura meri ngaruga tugatinana na gatagati akanjira we ndariaga iri itumbi rimwe nyairaga ngoro hwaini ndiramuritie kana na
Hwaine nĩ ndĩramũrĩtie kana na kĩbaũ kĩa nyeni. Arauga ndarĩ. Matumbĩ nĩ kuona mbia ciamo. Maya makwa merĩ ndaruga rĩ, mũtumia mwega rĩ, aca nĩ ndatinania ũguo ndĩmũhe nuthu na nindie nuthu. Auga we ndarĩaga itumbĩ rĩmwe, nĩ airaga ngoro. Koguo nĩ arĩa mothe. Ndekũrĩa to mauma makwa, nĩ egũkĩra athiĩ nduka akagũre make oke aruge. Ningĩ hau rĩu ngĩambĩrĩria kuona. Rĩu ti red flag iria, rĩu ndĩrona reality. No ũmũkirĩrĩirie? Nĩ kĩratũma? Itarakĩenda kwĩrwo nĩ ndĩraremirwo nĩ kĩhiko gĩa kerĩ. Ya, nginya kũrĩa church. Ni. Ona church nĩ ndirikanaga nĩ twatwarire cira kũu gwĩ Pastor Mwai. Na Pastor Mwai aigua mĩaka itũ. Akĩũria we mũriũ. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩramwĩra ũguo. Rĩu nĩgetha tũthiĩ kũrĩa rĩ, kũrĩa kanitha rĩ, nĩ kũngũtha ngũthire. Agĩtia irio. Niĩ ngĩmwĩra gũtirĩ nĩ ndĩire. Akĩngũthania ĩ. Ngĩhũrĩra pastor ũrĩa wake no atũnyitithanirie. Rĩu matheka wĩra ciothe ndũnatigĩria Muthuri. Thekerera ithuĩ no ũndũ. Rĩu rĩ ningĩ akĩnje Muthuri ũcio wa pastor ũrĩa wake no arĩ mũyang. Gũtirĩ nĩ ndeire iria ciuma kuo. Na nĩ aramenya ũyũ nĩ mũkũrũ, koguo we akĩmenya ndekwenda mbara. Atũtũmire kĩ? Headquarter. Twathiĩ headquarter. Rĩu gĩkĩ kĩngĩtwo kĩhiko ĩ. Gĩtũri. Tondũ iyo na maũndũ marĩa mũreka ona korwo nĩ 22 thaa ici ira 24. Ona twathi kũu rĩ, Mwai atwona tũkĩte ũguo rĩ, nĩ agirĩtie appointment. Ona no ambehere igedi. Ona nĩ agirĩtie appointment akiuga no heire ya appointment. Nyine kuga siko. Pastor mwakĩnjarĩrĩria hau akiuga ĩhĩ ũyũ nĩ mũcirika nĩ wa gũkũ nĩ tũmũĩ nĩ wa gũkũ reke. Akĩnjũria kawahikire. Rĩu nĩ ndinahĩkĩra ũhiki gũkũ ndekĩra kũrĩa Keno. Akĩnjũria kawahikire. Ngĩmwĩra Muthuri nĩ ũyũ ũyũ nĩwe akĩmwĩta Muthuri nĩ ũteithagia ũyũ. Agakira akanjũria we nĩ agũteithagia aca. Na rĩu ndĩraigua nĩ ũrahũra na mbara nĩ ũndũ wa irio. Nĩ ũragũrĩte irio icio aca. Mwai athikĩrĩria ndeto ici rĩ. Ngĩona arĩkania nacio nĩ ndĩmũĩ. Ngĩona arĩkania nacio piũ. Agĩtheka akĩnjĩra Wapũi ũyũ arauga ndũmũheaga gĩtĩo mũheage gĩtĩo. Na mũmenye atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩa mwena ũyũ inyuĩ mũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũmwarĩrĩria. Nĩ inyuĩ mwĩbange. Maikorera mũgũika na tũkĩrwo o Wednesday mũico wa mweri rĩ mũkage gũkũ ĩtagwo rũũ counseling. Na niĩ augĩte ndimũhũragĩra nguo. Rĩu Sunday rĩ kuma harĩa itumbĩ-inĩ rĩ nĩ ndambĩrĩria kuona mũndũ ũyũ tũtirĩ hamwe. Na nĩwaigua nĩ ndamwĩta ndakombora nyũmba ĩngĩ Kenyatta Road na ndamwĩta na itumbĩ ndekũrĩa rĩmwe nĩ airaga ngoro. Arĩ itumbĩ rĩmwe na nĩ ndĩramwĩtĩtie kĩbaũ gwae kĩa nyeni akauga ndarĩ. Rũcinĩ hau ruta mbeca athiĩ agũra matumbĩ make arĩa. Ai hau ngĩona mũndũ ũyũ rĩ tũtirĩ hamwe. Na nĩwaigua nĩ tũthiĩte nginya kũrĩa kwa Mwai na Mwai akauga mũheage gĩtĩo mũmenye mũrĩ andũ agima gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithia mũkage counseling every Wednesday. Agĩkinya handũ ngĩigua aca. Niĩ ona counseling ĩyo ndikwe. I have decided. Na ngĩtua na ngoro yakwa gĩkĩ hiko nĩ ngũnina. Nĩ ngũnina ndwĩrona nĩ niĩ boss after all. Na nĩ ndaugĩte nĩrenda kĩhiko koguo na gĩgĩũka koguo nĩ ngũkĩnina. Na twĩ kanyũmba karĩa ka ngirigĩrĩ. Koguo hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndatigaga ndaruga my sister nĩ akoretwo anjigĩra itũngũrũ. He itũngũrũ anjitĩire ndendagia koguo ndauma ngathiũrũrũkia mĩkawa-inĩ kĩoguo. Ngĩũka hwaĩ-inĩ rĩ nĩ ndatigĩte ndaruga irio rũcinĩ. Agĩndũnga na kũu bara akĩnjia K50 ĩno ũmenye tũkũrĩa kĩ. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndigire ndaruga irio. Akĩnjĩra nĩ ndĩcirĩire. Na no niĩ ndarĩ na rũtha rwa kũrĩa irio kũu tondũ nĩ mũgũri na gũciruga. Wĩkĩrire rĩu protocols. Ngoro-inĩ. Rules and na rĩu nĩ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩcirĩire. Ndamwanjia irio kũu bara. Nĩ chakula food. Ndamwanjia irio kũu bara. Niĩ nĩ nogete. Ũthame gwakwa nĩ bara. Rĩu nĩ kĩaripu kĩra bara. Ndikwenda kĩhiko. Ũthame gwakwa nĩ nogete ndigũkũrĩhĩra nyũmba rĩngĩ na ndigũkũrĩhĩra ũthame gwakwa na ngwĩrire narcissist matiendaga kwanĩkwo. Na rĩu twĩ bara. Tauga mateke. Aya. Tauga mateke. Nĩ wahũrwo. Aca. Na niĩ ngwĩrire kanyama kau atumia makoragwo nako ga gũikara na mũndũ mĩaka 5 ugage amenipiga miaka 5. Tinie. Nĩ ndigũkũhe irio na ũhũre maheni. Oha wanumĩra bara. Ndĩrakũhũrĩra haha. Hau to rĩu nĩ ndĩranĩrĩra na ndarenda andũ mamenye nĩ ũrĩa akoragwo mũtheru agĩthiĩ na bara. Nĩ athiaga ũguo na ndangĩhiũha
ndakagĩa rũkũngũ kwemenyerera nginya nyũmba aingĩra nyũmba iratũ ciake Nĩ staff. acigaga ũguo kĩmwe ũguo na kĩu kĩngĩ ũguo nĩ andũ arĩa perfectionist kwa nyumba na nĩ ndĩ right opposite ngũka kĩratũ kĩmwe kĩrĩ harĩa kĩu kĩngĩ kĩna gũkũ onde gũkwĩra ndali wĩigage tũindo eika in his mind he's not married yes he is Yes, alone koguo iratũ ciake kũiga haha bora citikahutio nguo nĩ waigua kũrĩa akĩoya oire ciake this man is alone in the head he's not married yeah. he's not married niĩ nĩ mũhiku koguo nĩ ndĩreringĩrĩria kũndũ ndahũrwo rĩ ngĩthiĩ gwa cibũ ngiuga ĩ mũndũ mũtikamũreke arare gwakwa mũnyite ingĩrwo ĩ akakĩwendi ke namba ya borithi wona gwathũka ĩhũrane ngĩta my sisters ngĩmera ndĩrenda mũndũ mũmwĩre athame nake akiuga ndegũthama my sister ũmwe akauga atĩrĩrĩ mweherere atige nginya arakarũkwo my sister ũngĩ akauga atĩrĩrĩ ndũĩ hekima itihanaine ũyũ ũngĩ akauga we ndũraigua wambui nĩwe ararĩhire nyũmba angĩmweherera atĩa angĩmweherera atĩa angĩmweherera atĩa rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩ rĩu twacira gũgĩtuĩka tũikare nyũmba ĩmwe niĩ ndamerire mweri ũyũ wathira nĩ ngũthama thimona nĩ ũkũmũhithĩrĩra maũndũ mangĩ ma wana ta macio ngĩmera atĩrĩrĩ tũgũikara gũkũ no mweri ũyũ wathira tondũ ndĩmĩrĩhĩte nyũmba ĩno ndĩmĩrĩhĩte mweri ũmwe nĩ ngũthama na makiuga mũngĩikara thikũ icio mũiguithanie rĩ no sawa no mũthiĩ na mbere na gũikara no akĩrwo we ndũgeterere ũyũ akũrehere irio na we ndũgeterere ũyũ akũrehere nĩ wamenya nĩ okaga na gĩtheri mũndũ ũtarahotaga kũgũra irio mũruge rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie nginya kuona biũ na ma oka na gĩtheri na kakaratathi ĩni gĩtheri kĩgitaga kĩa mbĩa cigana ona aruge ahiũhie na thaburia yakwa na meko yakwa akarange ĩni na rĩu niĩ aitĩrĩre gathani na rĩu niĩ ũrĩa nyũmbĩtwo ona tũmenanĩte ũguo ndingĩrokire na irio nyũmba ndĩe andorete ona nĩ atĩ areka niĩ ndiũmbĩtwo yani mũndũrũme na gĩtheri you know rĩu niĩ ndiũmbĩtwo ũguo niĩ ona tũmenanĩte atĩ nĩ ndingĩũka na irio nĩ mũraranĩria ndĩe ũndorete the more okaga na irio akarĩa the more ndaiguaga no ũyũ mweri ũgĩthira gũkũ ndigũkorwo na ngĩetha nyũmba atĩrĩrĩ Daisy nĩ akũrĩa anine we hau ĩni okay agakaranga nawe ũkaigĩrĩra twaku niĩ ndingĩũka na irio niĩ ndokaga tikabokirire na kũu niĩ ndĩrakwĩra ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ ndingĩkũima irio tondũ gathĩna karĩa ndagera rĩ nĩ ndaga irio mũno na ngathiaga gũcera kwene gethe ndĩe nona ngathiaga kwĩyendithĩrĩria kũndũ getha ndĩe makĩrĩa ndĩe koguo niĩ ona ũmũthĩ ũyũ irio ndimanaga nĩ hinya niĩ ndigĩkũima gĩa kũrĩa ningĩ makire no ndakira niĩ ndigĩkũima gĩa kũrĩa koguo we okaga nacio akaruga akarĩa na ngĩmũthũra mũno maita igana kwa igana ngĩmũthũra atangĩrĩra gatheri na kũu ngĩmũthũra kwanja ũguo tu nĩguo watũmire ũiguaga last nail on the coffin ndamũroraga ũguo akĩrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ndĩhĩte thani ĩyo arahũthĩra nĩ yakwa gĩciko thaburia gasi ĩyo meko arahũthĩra and I was like hey huyu ni mnyama huyu hata sio mwanadamu angĩkarangĩra rĩera igũrũ rĩu nani gĩthikwĩrire kĩũndũ kĩu kĩa huhũkanio ndikĩrĩ kũmwana waka na gatheri ĩno rĩu nĩ ũkwamba mweri wathira rĩ nĩ ndethire nyũmba na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mũrera na ngĩthama na ngĩmwĩra rũciũ rĩ no thame nĩ ndĩronire nyũmba rĩu ndagũkĩrĩa gatheri gake anjĩrĩirie kũnjũria nĩ ũkũrĩte tondũ rĩu we kũringana na ũrĩa ngoro kĩhonoko-inĩ na ũrĩa ndatũra njetereire Ngai eciragia ngũtũra ngirĩrĩirie ici nĩ ciama piu ndakwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai ndingĩhenania akũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩte kĩrĩa nĩ ũkũrĩa no no igua thikũ ici ingĩ ciothe nĩ ũkuoya gatheri rĩu nĩ akũhe nĩ ũkũrĩa no igua kwanja ũndũ ũcio wa kũrĩa ndĩ hau na ndahe watũmire ndĩmũmene maita igana kwa igana niĩ ona ũmũthĩ ũyũ tũngĩcemania ndingĩona ta ndĩ mũndũ ndĩmũĩ sawa mũndũ ũcio irio tondũ hĩndĩ ĩno akũhenereria rĩu atĩ nĩ ũkũrĩa rĩ no wĩkaga akĩmaka mwana tondũ for one akorire ndĩ mũndũ ũtũrĩte kĩhonoko-inĩ mũno ũikarĩte ndarĩ na kĩhiko kĩa mbere koguo nĩ areciria nĩ ndĩconokaga ngiuga tondũ nĩ ndirikanaga akĩnjũria nĩ waremwo nĩ kũũmĩrĩria ngĩmwĩra na ndakũhe marũa
riu ngikona mundu uguguteithia ri inu amenya ndamuihuragira irio icio ndamuikirira uguo metha-ini akanja uihuragia irio atia ta cia Jaruo na ni irio iria nie njendire na nie ngimwira muthenya umwe wa mithenya tiga kuheo irio urietha wa gukuria ka ni ukuria wage na 50 kugura miaka guthii Kenya 60 na ndirakwira atiriri andu mahenagio ni mutumia ure wa advice agatumia ati athuri matikuraga reality tiguo yeah mutumia wa 70 ni arota guthiriko agatua matharu hau akerugira mwanaume ni ngumu marakuona ni ngaragu nwanyita koguo ndamwirire ici urisharia wa gukuria kana ukuria wage koguo riu hindi yo ariaga twi hau ndamumenire piu ni gutire kawega gake uria ngigwirire wega wake ndautharirie ni kwenda mwana wakwa na kumuhe githomo na ndari anuma ni undu wa mwana ucio hindo no othe na mwana riu ri mutire na mwana riu mwana na baba wao mutire na mwana nwanyita riu ni ndamumenera hau ngithama anjuragia ati nurathama kindigire katini na undigire bucket kamwira na ni ndiri ni gasikua na nginya kuu ndamutigire kwa 2,000 ati no maremanirwo na mwene na kĩingatu kwa 2,000 wathia kwiroreire ndauma kuo ni okirire athie itarakihitha na ni ori ndiraikarite kuu tondu ni ndihire mwene ucio no akuguthe riu ndingiciria ni orupiyo kwanja riu ri hau no ho enineire o hau anguthiire no ho enineire na gucoka kuria irio ndimwiroreire nginya ndakirugaga irio ngiria ngenete uria ndaiga kanja kai wendete kuria ngamura to ni ndirathukuma ngamwira ndiraria to ni ndirathukuma mukinyanirwo hau yani ni arakuiguira wiru nginya okiria ta njira ko ni we arathukuma mundu ucio no akuhega kuria ndeice waikara riu kanyumba gaku no abanga ringi ni gugukuma thutha asa riu ndagithoma na hakiri njega ndakigia hakiri njega riu ndamenya ini ono mundu buri juu ya buri ni ndathama ndathi murera anjuragia urarigire gwetha nyumba haha hakuye niki gwiciria ni getha akihituka no muraniria tuthimu tugiuka hindi yo githama ndamura ndirathama no igwe ndamwirike wega rucio ndirathama no uke ungurite riku ngai no aremwo ni gukiririria no kuria riu gwiciria wega uria angiekire hindi yo ri pride yake nake ndingimwitikiria riu reality ni ya muhit ndwaremwo ni gukiririria ndimura wona mundu ugagukiriririo hana uguo ri ni nguhorete na ndirakwira twahikanio uguo ri ni ambagiria kunjira atiriri uri njetha unjage kare ghost ni ndigikwira marriage certificate ikoragwo hana atia ni ndamisainire no ni ndiri ndamiona ona ndiumire ndimionete kuria yathire ona mbica icio ranjira cio hiki ngurehere ndiri ona emwe ndiri ka evidence ona kaigana tumenyaga ndari mwandikanira haria kanithari kanyamo gaka wira gwa ngabike yanga ndagekira hau ni ritho ni riu ndianakona ringi koguo ni ateire ndiwe uria athire wika nacio no riu uhoro wake ndautigeire hau ngithie murera riu ndi murera na marriage certificate ni yake ni yake ira tathire taraguteithia riu ni ndathi murera ningi ndambiria kwiyaka ringi ndathi kuu ndi kwirie o nyumba ndathie ni ndotaga riu kuu ndambiriirie kurota mundu uranjira atiriri we ngira jamogi we anko uke murera niwe urarera nie ri njoke Kenyatta rudi haria bara ngira ngai riu ni atia ni uronire ngiuma murera ngiuma Kenyatta rudi njoke guku riu ningi horo wa kundotithia ati ni ndiracoka Kenyatta rudi atia nie mothani ndathimira kundu ku ni nogete ni guthie waigua ria thamite kundu kuingi ithama na gutiri ndirauma na wega ndi kuu no ndarotire ati ni hoka mundu kiwete na haria ndugamite ri ni harenda kugera koguo ngimweherera njui arenda kugera ndehera handu agere ri okire kinyita ndonire riu arenda kuiya mihuko yakwa na ngimenya kuria hinya waumire ngimumondania na meteo yake ngimwira mumenisumbua ya kutosha hii imefika ngiciria riu thina ni wathi wa guthamathamaga kiroto gitianjia kunjira ningi ni nguma guku njoke Kenyatta rudi haria bara na ndirakwira ngini na miaka iri hau no ndaumire hau ngicoka o haria bara Kenyatta rudi rami haha ngithi ngikombora kanyumba hau ka bed sitter
kundu iguru ndaigaga kamacini hau gaku koguo arihitukagira hau agakuona kana ni kunene kunene thabari igiri na kembiria kwigurithia kindu hau nduka-ini no nie ndire atumia aria thiaga ndi 50-50 ndatua matua ni ndatua ndicoka na thutha ndaigua riu ucio ona ndiui ona ndigikwira ndikwirie nginya ndo ndimoi ndimoi ni kihiko tu kiari riera-ini ni kiundu kiria ngukwiraga no wende weheria riu ndacoka hau ri no wanyonire to ndakiumite guku riu guku ndacokire kuigua ati ningi ni ekire atia na guku ni anjambagia kwi mutumia ucio to niguo ni ndariha nyumba ni anjambagia ati ni hindi uyu anyonaga ngithierithia au maraya koguo landlord ucio ndanjaragiria na niri andu aria itamakaga na nditiri andu aria nyingiranaga na andu no igwire ni aikanirie as we are talking niri ndaigua ndeto ciake ni mundu withiri nginya ndeto ciakwa we ndirakwira andu ao ndimoi ni andu aria methiri nginya we mwenyewe ndari arata he mundu andugamitie kaja na muikaraga ku tondu na arata ciake mamuonaga wacomoka no mamu ni amenyire ni mwatiganire atake na wira waku haya ona ndai na wira wa muruwe wa producer nake anyonia mathaa maitu matigara ndeka nini muno ndienda utare mutumia kwanza muno hau hatiriri kwendithiriria tia kwendithiriria I'm running out of time ndienda muthuri ona muthuri we hau hai ni akira ndinayo I want a wife so ungimutaro mwiri atia Daisy nie ndatwikire wa kumagiriria andu ni tondu andu aingi matingihota kwiyumiria mundu auge maundu maria aragerera kana maria onete ni gwiciria hi andu mekuga atia andu ona wakorwo wi thina-ini na ndwarie andu matiguteithia riu wega undu wa mbere ndugatengerio ni miaka mandiko maroiga miaka 1000 hari Ngai no ta muthenya ono umwe tu koguo riu nie tiga ndahikikire ngionaga ateta ndina thaici ndina yo 50 hatikire muthuri ucio nyumba yo hatikire maundu manene no undu uria tumaga riu ngoce Ngai ni ati ona thutha wa maundu macio mothe ri kuri maundu maingi muno Ngai ahonoketie kuma kurimo aga sustain goka ngiugaga Jesu ni mwathani waregwo ndukerege wamenwo ndukemene undu ungi ngano icio ciaku uretigira ni ciaragio na kuuri nduke hahe sandi uciheane na your story is your power ni ndire haha ati tondu I have made 1 million in one day no I have God ever since na niwe utumite ndwike a beautiful vessel from broken pieces. Wow. Yes. Wow. Hihi andu mangikuona ku Daisy na tutanakinya hau ri he kiuria njuragia mundu gitumi gia gwa kwenda ku share your story niki ndina gitumi especially no natumia miaka ta itu miaka kuma 40 uguo ni atumia aria arege mareciria matangeiguo ni mundu tondu we wifiria muru pio tondu nginya gutwikaga wi muguthe ni ithaa riau na mathaa ni ma Ngai ona wi 40 na niwamenya ona taru wi 40 utari na maundu manene ciana ciaku ni ngima itikwenda gwitanio nawe to ni marona nduhana atumia aria angi nduthiete iguru ta atumia aria angi ona mundu wothe ni njugaga atiriri play with those who want to play with you andu acio marakuona ndukinyanirite ri tondu wina miaka 50 ri taru he mutumia uranyandikire message ajira miaka 50 ni na thina ndiramurona ndi na 50 na ndi na thina na ti undu ndi na makorofa tondu rinjiganire na kiria Ngai ahete oko ndi na kanyumba Ngai ndatumaga kage irio na gatire hindi gakaga rent undu ucio ni muiganu tu Ngai anjige muoyo anjetereirie undu ungi mwega ndugeciria ati to wina miaka 50 kana 40 hatire undu mwega wetereire ni hari mwega makiria Ngai akioyaga andu neguo ini miaka Ngai ndaroraga andu wanadamu nio maroraga miaka makona ta tucereirwo ni riu kuria TikTok na YouTube na ki wira ucio nugo ndutaga wa ku encourage andu wetaga atia ndetaga Daisy wetu TikTok
YouTube ndĩreita Daisy Wetu TV YouTube channel nĩ ũrĩũka ngũhost. Yes, I will. Nere. Tũkũmenya Ngai nĩ agatũhe ihinda. The first of your guest. I would love to. Yeah. My dear, I would love to. I'll come. Thank you. Na Facebook ndĩtaga Daisy Karoga, Instagram nĩriganĩire. No rĩu rĩ hau twoiga mũndũ ndakemene. Ucio gũkũmena tigana nake. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria rĩ na kwenda ũrĩa Ngai andwĩte rĩ nĩkĩo ũranyendire ũranjĩta. Nĩ favor ya Ngai tondũ ndinekunĩkĩria ndĩremena. Asa ndirĩ na maũndũ manene no hote gũkwĩra Ngai nĩ andirikanĩte. Ũndũ ũrĩa ndĩraremagwo nĩ gwĩka ira nĩ ndĩreka ũmũthĩ kwĩ hĩndĩ ndahoyaga nguo cia gwĩkĩra. Mũthĩ ndinahoya na ndinahoya fair. Beautiful. Na nĩ niĩ ndumĩte ĩno na ndinahoya fair. Ũndũ ũcio tu nĩ mũiganu ndinde TikTok ngĩra andũ akimungu alinisaidia leo. Sijaomba nguo, sijaomba fair. Hau niho twambagĩrĩria. Ngai ona gratitude with the thanksgiving agagwĩkĩra ũndũ ũngĩ wa kũruta testimony ya rũciũ. The Bible says arĩa mahotania nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu ũira wa tũnua twao makĩhotana. Namba yakwa nĩ 0721 20 26 10. Na ndakena muno nĩũndũ wa kũhe gĩikaro gĩkĩ ona mathaa maku kũhe. I don't take it for granted. Thank you. Mũndũ angĩ appreciate nĩ aiguaga wega. Na nĩ ndĩmũkenu. Thank you. My parting shot. Kana we single, kana we mũhiku, kana we na ciana, kana ndũrĩ na ciana. Ngai atũigananĩtie ithuothe. Hakuna pressure. Hakuna pressure. Iganĩra ũguo hana. Na nĩ njĩraga andũ atĩ ũrĩa wakĩte gwake na ũrĩa ũrarĩha nyũmba no kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩ? Ũrĩa ũrarĩha nyũmba atagĩkomaga nja. Wacha pressure. Ũrĩa wĩna ngari na ũrĩa ũtarĩ. Ũrĩa ũthire na nduthi nĩ akinyire gwake. Ũrĩa ũthire na public means nĩ akinyire gwake. No pressure. Tondũ nĩ twakinyia mũthia wa tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. We are out. God bless you.